Muthi TV, wega umaga na muciĩ. Ũgũri wa mĩgũnda nĩ ũtuĩkĩte wonjoria o mũndũ wothe arenda kwĩnyitithania naguo, na nginya gũkoneka arĩ wega kũhanda ciringi tĩri-inĩ handũ ĩngĩmera nĩ ũndũ wa rũciũ. Na nĩkĩo Mali Safi Properties Limited mamenyete ũguo na marakũrehera Shama Gardens Kangundo Road, buroti cia 50 by 100 iria irĩ Komarok, ndagĩka 30 kuma Ruai Town na ndagĩka 10 kuma Kangundo Road. Thogora nĩ ciringi 600, deposit ũrĩhe ciringi 100, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Buroti ici ciĩna red title deeds na title transfer nĩ free. Buku buroti yaku kugerera 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0723 734 771 warie na Jeremiah. Komarok Shama Gardens Kangundo Road nĩkuo buroti itigarĩrĩire. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. We hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimĩti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
no muthamaki ukoragwo hamwe na ithuĩ maandĩko makumwĩte nĩ tũthiaga mbere na tuonana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mũthamaki ũgĩtũthiĩ mbere tuonana mũthamaki ũgĩtũhotanĩra tuonana mũthamaki ũgĩũka no gĩka maũndũ manene nĩwe mũthamaki gĩkeno gitũ nĩ mũthamaki hinya witũ nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ ona thĩ ĩtanombwo tondũ mũthamaki gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkumaga na thutha maũndũ mothe mũthamaki nĩ ũmoĩ Jehova nĩ ũgĩta andũ a kahinda gaka watũnengereria nĩgetha tũigue kiugo gĩaku gwĩtĩ mũthamaki na maandĩko makwĩte kiugo gĩaku nĩ muoyo kiugo gĩaku mũthamaki kĩna hinya kiugo gĩaku mũthamaki nĩ gĩcenjagia maũndũ arĩa matangĩcenjeka arĩa othe magĩtĩkia mwathani kĩrehaga ũcenjeku arĩa othe magĩtĩkia awa nĩ kĩrehaga nginya ũhonio maandĩko makumũgĩte ũgĩtũma makumũgĩte mũthamaki ũgĩtũma kiugo gĩaku no kĩhonie mũthamaki ona ũgĩkũra andũ aingĩ nĩ tũretĩkia kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ andũ aingĩ mũthamaki nĩ mekũhonoka andũ aingĩ mũthamaki nĩ megũkũmenya andũ aingĩ mũthamaki Jehova nĩ megũgũkuhĩrĩria na njĩra nene nĩ tondũ nĩ wĩkaga nĩ tũgũtĩĩte mwathani nĩ tũkwendete tũhũthĩre mũthenya ũmũthĩ tũtikwenda kwaria ũũgĩ witũ mwathani tũkwenda kwaria ũũgĩ waku tũtikwenda kwaria meciria maitũ tũkwenda kwaria meciria maku nĩ twamũkĩra ngoro yaku baba tũhũthĩre awa nĩ twamenya Satan ndakenaga hĩndĩ andũ mararathimwo nĩguo mũthamaki mĩbango othe mũcukani twamĩrehe rungu rwa magũrũ maitũ njĩmu ciake ciothe twacirehe rungu rwa magũrũ maitũ twatangatha mũthamaki andũ aku nĩ maratũrĩkania arĩa mũthamaki moretwo nĩ hinya twatangatha mũthamaki nĩ maragĩa hinya arĩa mũthamaki makoretwo marwarĩte twatangatha nĩ mahonete arĩa mũthamaki maronaga makinyĩte mũthia thĩinĩ wa maũndũ mao ma bamĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ mao ma kĩwĩra nĩ twarie guoko gwaku kũruta wĩra na gũtambũrũke mwathani ũhotani wonekane na hinya wonekane nĩ twagũtĩĩa magongona mothe mekomarĩtio kana nĩ mathakame nĩ twamakiria magongona confusion ciothe ciana mbarario magongona nĩ mũthamaki nĩ twakiria confusion icio ciothe roho mũtheru agĩtũhũthĩre mwathani mbere ngoro ingĩ njerũ meciria merũ mwathani nĩ twahinga mĩrango yothe ngomahũthagĩra gũka na kũmanipulate andũ aku aya nĩ arathime na matingĩrumĩka thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twetĩkia amen amen Amen. Wow, thank you so much. Mwereri wa Barothi wa Thayo TV we ũratwĩrorera harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya ona nja wa bũrũri tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria kuma itigana rĩa kiumia kĩhĩtũku tarĩki nĩ mweri 14 kana tarĩki 14 mweri wa 3 mwaka wa 2024 na uguo nĩ ta kuga tũrorete gũkinyia nuthu ya mweri ũyũ wa 3 na wega wake no thiĩte na mbere na gũtũkinyĩra tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nawe no tũrakuona we gũkũ Favored She Blessed we kũrĩa bũrũri ũrĩa ũtarĩ ngĩ US na nĩ maderirwo ngĩ gũtikoragwo kũndũ ũngĩona ngĩoro ũguo ũrĩa wona Kenya ngĩ ũguo nĩkĩo wĩtagwo bũrũri ũtarĩ ngĩ how do you wĩra ita nĩ matwĩre by the way no twĩrirwo haha nĩ arĩa mekũguo nĩ matwĩre tondũ rĩrĩ he mũndũ oririe kĩnjĩra kũu ngĩ ũgũcemania nayo ti raithi ndigwĩciria atĩ nĩ kwaga gũkorwo gũtarĩ but kuonana nayo ti raithi itoe kana nĩ ũtheru marĩ kana nĩ kĩgĩthiaga na mbere kana wetirwo bũrũri ũtarĩ ngĩ nĩkĩ rĩu hau nĩwe ndĩrathikĩrĩria hau ndirĩ na point hau nĩ no comment mamwe ma mabũrũri marĩa andũ aya makoragwo nĩ matheru mũno mabũrũri mamwe ithiria arĩ Malaysia mũthenya ũmwe bũrũri mũthaka mũtheru mũno mamwe ma mabũrũri ma andũ amwe matwĩroragĩra haha nĩ matheru mũno hĩndĩ ya gũthiĩ US nĩ ndĩrathiĩ rĩ nĩ ngoka gũkwĩra kana nĩ kũrĩ nĩ magĩtwĩre kana kũu ngĩ nĩ kũrĩ tondũ kwĩragwo nĩ bũrũri ũtarĩ ngĩ na niĩ nĩ ngwĩtĩkania nao tondũ ngĩrandĩcia rĩu atĩ nĩ kũrĩ igĩrĩ atĩ winter nĩguo gũtarĩ no sama nĩ nyingĩ ngĩ ciĩkuo no ti mũno rĩu we ũrĩa rĩ Regina David rĩ tiwe tũroria kwa mwarabu nĩ ũkwage Regina David yauga kwa mwarabu gũtingia ndũyũ na Egypt no kwa mwarabu by the way ndĩrakũria kũrĩa arabu nĩyo ingĩ Egypt ndĩ mabũrũri macio marigainie na hau Egypt nĩtuonaga Jordan Saudi ndĩrĩ harĩ hwe hau Egypt Qatar I mean mabũrũri macio kũu ngĩ nĩ nyingĩ by the way isiekuwa noti nyingi hapa kwetu hakuna 6 months winter time ikwajia gukira May kugu bathi kwa hende gutakoragwo kugu kwa hende gutakoragwo kugu tukweta bũrũri ba kwa hende gutakoragwo kana bũrũri ũtarĩ ngĩ bũrũri kwĩ mahinda ũtarĩ ngĩ
Anyway, gicokia ngatho muno nĩ arĩa maratwĩrorera moimĩte nja wa bũrũri megũkũ andũ ta Abigail, Yes. andũ ta Catherine na arĩa angĩ othe marĩ gũkũ Kenya maratũrũmĩrĩra marĩ gũkũ na tukamacokeria ngatho muno ona amwe nĩ ithuĩ tũhostete kũrĩa gwa Cool Palace B&Bs mũndũ ta Abigail na tumana nake kĩroko na njĩra ngũgeithie mũno ndagitheka mũno rĩu koguo asanteni sana. Thank you mũno kina Rose Kamau, Sara Dongo, Jen Kibe, Regina David, Caroline Mwangi, Shix Kapienga, teginya cockroaches tilikoje nijikete sapa. Grandes MC Kombe kithegi mũno makĩria wa Boy wa Camila Sirian wa Okimuru Elizabeth wa Shira, She Morgan, Liza Hams, Ma Queen geitheka mũno makĩria, Sara wa Galinda kwena mwena Sara Ugile ya Shiko, Judela Singo wa Rainburg, mudogo yetu Jeremiah Kamau, thank you Phyllis Kiari, akina Kimani Maina, Nur Faraj wegokwo nawe, Joseph Gashura, Eunice Chege, Great Impact of Nations, Ruto Liz Beckham, Gracie Maloy, akina Dorcas The Degua, Waithera Blessing, akina Muso Mwagi, urege muno makĩria ndikane ngũmũrĩkia, Beth Maina asanteni sana, Nene Karen, Janet Idongo, Misho Neema, Patience Mboro, na timu ĩno na tondũ ĩraria ũhoro wa mathaa, timu ĩmwe no ndĩrathoma haha ndimagaga tũka rũcinĩ tũka thaa thita tũcererwo tũke thaa inyanya makoragwo nginya Ma Queen ũyũ ũrarĩra gwĩceme kuga nĩ tondũ mona atĩ tũkuĩte igũrũ twacererwo hanini gwĩceru nĩ hau haratũ mũtikamake. Ũndũ ũmwe tũĩ nĩ atĩ kiugo no nginya kĩiguĩke na gũtituka gĩtaiguĩkĩte no nginya kiuguĩke. Yes koguo thengio Gladys Gĩthũi, akina Kamau Rahab wa Ngũi Ndũng'ũ, Mary Karanja, acio othe nĩ macambĩki aitũ kuma kona ciothe cia thĩ, na koguo tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Rĩu akenya mbende he mbiri tu hĩndĩ ĩyo ngĩrĩhire mbiri baide hĩndĩ ndwarĩhire hĩndĩ ati Farothi na kutumia voice note ya kupronounce my name kana ukiuge better kama it is easier. Okay, tathomera kiugo kiu Gladys McCormick kana baide gĩthoma ũguo McCormick McCormick ngũthomete MC ko ngũthomete MC kombi Opole nĩ tondũ ngũthiĩte ihenya mũndũ ũyũ andũ angĩ nĩ gũtwahora Gladys mena mĩrĩrĩ mekĩra marĩtwa marĩa matarathomeka mĩrĩ bogus undarĩ haha he ũngĩ ũreĩtire iyo dit no ũrĩa ũngĩ areĩta rĩu ti Felicia no ũrĩa mena Penina Benjamin nake Penina ndiĩ areĩtire atĩa kamara kĩmenyeka gũkũ matiramenyeka no ũtio matirĩ kuo kana Nene Karini kana aretwo Nene Karini nĩ Kaburaji gũna Kaburaji gũna wetagwo Nene Karini he ũngĩ aretwo Ngane anga something Penina he ũndũ areĩtwo nake no tũrĩtamũkaga ithu nĩ ndanyita nĩ wanyita rĩu bara nĩ yathira ole ithe itu rĩu Ndigwaria muno bara nĩ yanyihanyiha tũmahostete kũrĩa gwa Cool Palace B&Bs Limited. Tarĩu Abi akoretwo agĩikara mena mũratawe mokĩte holiday na cia holiday awerathirwo mũthĩ na tondũ tũramahete transport free gũka na gũcoka rĩu arĩcokio nĩ ngari itũ thaa mũgwanja cia ũtukũ gũthiĩ thaa tũtangĩgũcokia ithuĩ kana gũkũgĩra arĩcokio thaa mũgwanja cia ũtukũ nĩguo arĩtwarwo airport uguo nĩguo twĩkaga. Rĩu koguo ĩkorwo nĩ ũrenda gũka Kenya tondũ nĩ njũĩ kwĩna Easter na producer ndiamenya kana nĩ internet yaku ĩrahangahangĩ kana nĩ naku nĩ ũkũrora okorwo nĩ harĩa ũhoragio ũtanamahoreria. Rĩu koguo kwĩna Easter na andũ aingĩ nĩ megũka holiday ya Easter mũno ndũkae gũka gũthĩnĩka Easter nĩ harĩa ũngĩikara mwĩna family yaku tondũ Cool Palace B&Bs marĩ ho gũtigĩrĩra atĩ maũndũ macio mothe nĩ makũrorera na rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ kwaria nao nyũmba ciao irĩ kũrĩa Rwaka Kiambu Road kũrĩa mwena wa Roysambu Thika Road and everywhere mahũrĩre 0748 999 0748999 0748999 nigetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na ningĩ we nawe ũraka kũrĩa kwa Express Terrazzo Center rĩu nĩ mandandũkĩte mũno makĩria nĩ tondũ nduka ya nĩ marathamĩire nduka-inĩ kĩnene mũno gĩbara-inĩ
gitukagia bara-inĩ kĩnene maruma harĩa mararĩ kugerera support yanyu rĩu nĩ marathamĩire in fact no harĩa mararĩ no rĩu maroima thĩinĩ mararĩ thĩinĩ maroka nja nduka ĩ bara-inĩ na marakĩgĩa na wandandũku mũnene mũno makĩria na nĩgetha mahote gũgũserve indo iria ciothe wendaga cia mĩako rĩu tiga terazo indo iria ciothe wendaga cia mwako makorwo o enyewe magĩhota gũkũrehera indo icio na bei bacĩrĩre rĩu we ũragĩaka mũciĩ ũraka flat apartment material ciothe cia terazo nginya installation ucio niguo wĩra ũrĩa mũnene marakĩruta gũtigĩrĩra atĩ rĩu apartment ciothe mũndũ ũraka flat mũndũ ũraka nyũmba ya gũikara mũciĩ wothe ũngĩkorwo nĩ ũraka kana kanitha kana kĩganda kana mũkawa harĩa hothe ũngĩkorwo nĩ ũraka ũngĩmahũrĩra 0798 333000798 nĩ njũĩ rĩu nĩ megũkorwo magĩkũrehera cuma magwĩkĩrĩre terazo magwĩkĩrĩre kamburo na makwenderie thimiti gatagatĩ ka indo iria ingĩ ciothe ibataranagia thĩinĩ wa mwako producer kai atweheririe kana tũrĩ okuo gwĩciria tũrĩ okuo okay tũrĩ okuo mwena matũrĩ okuo tũrĩ gũkũ tũrĩ okuo ndiona ta tũrĩ okuo Are we good? Maruga tũrĩ sawa. Tũrĩ sawa ithuĩ? Maruga tũrĩ sawa. Okay, producer tũrĩ kuo. Aya. Good. Rĩu ngwenda gũkoretwo ngĩheana namba ya kũrĩa kwa Express Terazo Center nĩ ũndũ waku we ũraka rĩu matiretwo Express Terazo Center peke yake. Ni Express Terazo Center and Hardware. Rĩu koguo mena indo iria ciothe ibataranagia thĩinĩ wa maũndũ mothe koguo rĩrĩa ũraka na rĩu koguo mwako waku na makĩrĩ na rori ya gũkũdelivera indo icio country wide harĩa hothe ũngĩkorwo ũraka mwako waku ũsikuwe na wasiwasi in fact we wamahũrĩra thimũ rĩ stress icio ingĩ ciothe matigĩre cia mwako koguo kũmahũrĩra 0798330000 marĩ harĩa Eastern Bypass wahĩtũka Kamakis wahĩtũka thibitarĩ wa RFH hau mbere nĩ ũkuona signboard ciao nduka yao rĩu ĩrore ĩng'etheire bara koguo ũramĩona wĩ bara ũrona nginya thĩinĩ wĩ bara rĩu koguo ngĩaranĩria nao nĩ njũĩ maũndũ macio mothe nĩ megũkorwo makĩgũsort na ihenya mũno ta ũrĩa kwahotekeka na mũno makĩria gũgwĩkĩrĩra terazo mĩako-inĩ yaku yothe atĩ manyita flat yaku kuma thĩ nginya igũrũ magatiga maũndũ mothe nĩ mahingia koguo ngĩmahũrĩra 0798330000 macio moko memega we atagũrire Nyandarũa nĩ ndigĩtie to parcels twĩrĩ koguo ikono wendaga Nyandarũa na nĩ wahĩtũkĩrĩirwo mũndũ witũ nĩ hĩndĩ andũ marahanda na maigue nginya fertilizer gũtirĩ kwĩna wagi wa fertilizer nĩ hĩndĩ andũ marahanda kũrĩa Nyandarũa koguo ikono nĩ ũrendaga kũrĩma nĩ ũrendaga kuota ũngĩigĩrĩra waru kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũkwenda kũhanda ũnjarĩrie itanarĩkia show to nĩ ndigĩtie 100 by 100 igĩrĩ irĩ harĩa waima mĩharatĩ ndagĩka 6 kuma mĩharatĩ na kilomita 1 kuma Rami-inĩ 0798008008 nigetha uhande arĩa angĩ makĩhanda ndukae kũhetũkĩrĩrwo na tũrendia quote yo 800 cash installment 900 a deposit of 115 fact no nyitithanie quote icio ciarĩ cituĩke nuthu nigetha uhande kĩndũ kĩronekana cituĩke nuthu na no igwa warĩha cash nĩ 800 per parcel ĩmwe koguo wagũra ciarĩ cash na 1.6 wagwa na installment nĩ 900 koguo cigoka 1.8 na installment with a deposit of 150 weheke mũndũ witũ nũkahetũkĩrĩrwo arĩa angĩ makĩhanda sawa sawa rudia namba ya Cool Palace pole pole 0748 999 namba hũthũ mũno 0748 999 sawa sawa koguo nayo yaku ũrĩa Nyandarũa nĩ 0798008008 the beauty thing namba icio ciothe ĩrĩa ũkũnyita na ihenya gũtirĩ tangĩgũteithia na namba yaku koguo no ngĩnyita 0798008008 ona no ĩgũgũteithia mwena ũcio ũngĩ koguo we nĩwe ũremetwo nĩ gũka Kenya wone ha gũikara na we ũraka Express Cool Palace Express na wakenda kwa kũrĩma na ũhande ihinda rĩrĩ andũ marahanda aria na ithuĩ turamera moke
magaikara makigora indo magiakaga kule agura mugunda weciria gwaka ugathie gwa Cool Palace ani gwa Express na hindi yo rakari gugukara ku itundu giakite gugukara gwa Cool Palace na tigo guo kule na kuogoria mugunda ri wenda title waheo title ni yuragirwo no yure no iyo gora safe tugwikirire na he mutumia arajiria ngugeithie muno ndatwarire safe investor munene muno makiri mutumia investor areturikana aretu Jacinta wa haha uguo thiru hari kwa iri right opposite atumia ni magire indo tumia ni magire be in fact die ndenderie mundu rume safe die ndenderie mundu rume safe atauga atia die ndenderie mundu rume safe koguo menye tumia na atumia matigura cia kuiga thani na ikombe na migunda yakwa mingi 98% yendeire atumia okay na nikio murona na ngikorwo no atumia hangitini tondu ndore ko ni kumanisha na mbere nene ithikagiriria ni atumia kana tugiuga atia ko ni baraki no marathimo muno agiriri ona no marakoma kuria Cool Palace no maroka na family no mabukaga yes makabukira ginya thuri yes ni nari goru andu anikiri ndi macokagiria ngatho na kio haha akuru kuri andu makorwo mari supportive thini wa ministry jito ni atumia ona hende Jesu ma support muno ni Jesu mari atumia eni no ngithie na makanitha-ini na bane ne andu mara support jiri ni atumia ona tigo guo ona makanitha-ini andu ringi muno kira atumia makanitha-ini andu ringi muno ni atumia ona wahunjia ri andu ria mahutagio makanitha muno kira atumia ungiaga go support ni atumia ni tiga no Tuesday na ginya atira gana Tuesday da hujiri Tuesday arume makiumira maririte ni ndie ndona arume mahonoka kama ni ndie ndona mahonoka maririte inu bakto ti mutumia no mohorokire no ni arume atheri mahonokire makiriraga ni di in fact nderaga ona no nyiroke arume mahonokera makiriraga we Luka yongo niguo gukiri riu ni safe migunda Cool Palace kuria tariu na he mutumia turekirira terazo guku runda ungiturekirira memburi uria turekire Kidusuru no mutumia ungiturekirira Roi no mutumia ungiturekirira hau kama Kis no mutumia ona in fact hari thutha Green Sport no engineer twiruragira muno women all the women kogo tumia ni hinya these people need to be empowered yes tondu mutumia ngigia mbeca bururi ni watonga rudi akora kuma hau riu ni ukona me ukaha me ukuhurira he muno riu tariu atumia mbere ya magurie save akiri ya Gladys ona mari atumia mbere kugura save ona tigo uguo andu amerorera haha ri ndotare athuri tiga Joseph ndirona guku na marecia haha ri aya angi aketi ao haha akiri atumia angi ni atumia by the Peter Home no muthuri haha ko no 1/10 agani 0.5 ni Joseph na Peter akiri Joseph na Peter na me Bible ni atene kio me haha we baina we tukakora ndari waruthi raha ade atumia marero na muno haha ni uri atumia manjikire these women they have been so supporting with this on ogro charity cases iria thiaga sure the na bane le andu amatumaga mbeca na aria mahutagio ni atumia no gusi ogena nginya marugo magana Jesu uguo ona ti uguo ina me nginya mutharafa-ini Jesu aria mutharafa-ini arume tha makiurire atigwo na atumia theri bali he ndokurikana nginya mundu ta John Mark utiga ni John Mark thini ufukuria Mariko John Mark ri athie kumira Jesu kihahuru ni muthigari akiura tari nguo Marko na ni mundu rume na hindi ore amiri me hau mathire nginya hare mutharafa-ini arume othe tigo uguo nginya rutwa Jesu magitiga Jesu aria matora nake monaga ringaga ciama no atumia marugamire nake atumia magikorogoma nawe ona andu makwambite atumia ni nguvu muno jenda no ngai aromerathima atumia murorathimwo muno makiria ni tondu some of these ministries citurete cihandite ni undu wa in fact partners ya kwothe ni atumia Valencia kiuga ati ladies here 99%
Andũ arĩa othe mapatinĩte na Baruthi TV. Yes. Othe nĩ atumia. Ndirĩ na pati na mũndũ. Hatirĩ mũndũrũme. Hata mmoja. Tukuge atiriri. Iribaktio ndirega kinya kwenderia mũndũrũme mũgũnda. Ndirega kwenderia mũndũrũme mũgũnda. Nĩ magũraga. Arũme nĩ magũraga mĩtũngũnda. Kĩndu no kone magũraga hihi magerire kũrĩ atumia. Na ngũcia atiriri, Baruthi ndamenya. Makoma matũmĩtwo nĩ athuri. Magata ũthiĩ tirike wewe tondũ amwe nĩ ũjigĩire taito. Na maana ndũmĩra athuri ao moke macaine. Athuri moke macaine. No niĩ nĩ ndũmĩirwo mbeca. Wanyita? Athuri marĩ gũkũ. Niĩ nĩ ndũmĩirwo mbeca. Mũthuri wĩra wake no gũka gũcaina. Tacukare ke Baruthi. Ndĩreciria niĩ tarĩ vice versa. Mũtumia akagũra. Agatũma mũthuri. Agatũma mũthuri okĩone. Twanyitana? Niĩ ngaikĩrio mbeca. We okĩone tu na caina. Ko ũrenda kũnjĩra ti mũthuri ũkoragwo ũtũmĩte mũtumia. Tiga mũthuri ũmwe njũĩ wĩtagwo atĩa? Ti kana etagwo James kana etagwo Joseph. I think nĩ James. James no maita maigana tũkĩaria na thimũ ane ataria na mũtumia wakwe haha. Aya. Na nĩ atũirũragĩra mũno makĩria James. James Gĩtawa, I think so. Niĩ ũcio tiga no etwaragia ũguo rĩ. Ona harĩ ũngĩ bado tigirikana gũrĩte anga kwanza kana nĩkũ. Nake mũtumia no wamũiguithirie akĩnjĩra. Rĩu niĩ kũmenyete nĩ ũndũ wa mũtumia wakwa nĩ mũgũnda ndingĩragũrire. Tondũ atumia na ngoro ciao nĩ hũthũ nĩ maiguithĩkaga na ihenya. Rĩu ndona njiguithia ndona kwanza ĩyo ta njega ndakiuga ngũre. Ndanagũra tondũ ndĩ njega. Nĩ mũtumia wa kaina mau. Ndanagũra tondũ ndĩ ndĩ njega. Ndũkarĩtarĩire tondũ ndacoka kũnene mũno. Ndanjia kũrora andũ arĩa merogera haha nginya thaa ici. Ona mathiĩ na mbere kuongereka haha no atumia. No atumia marongereka. No atumia ti athuri. So koguo Baruthi ona tukĩaragia ũngĩũrio gwĩciria atĩ nĩkĩ kĩratũma athuri mae kuoneka ta mĩgũnda-inĩ ta rĩu nginya ta haha show-inĩ ici. Wenda kũnjĩra nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ marerorera? Kana me mawĩra? Kana akorwo tu makorwo me ghost viewers. Nĩ ndamenya. Nĩ silent. Mendaga makirĩte marerorera no matingĩaria. Arabu niĩ nyona ũrĩa woigĩte women nĩ weak vessel rĩ. Ngaruma athi maituĩkaga weak vessel. Tondũ weak vessel nĩ mũndũ ũrahota kwĩyaria kana nĩ mũndũ ũrahota kwĩyaria. Weak vessel rĩ. Ti mwena-inĩ ũcio rĩu. Ndĩroragĩrwo mwena ũcio. Atumia arĩa atumia. Nĩ nĩkĩ? Rĩu mama nĩ ũrakora mũndũrũme agĩkua kahora nĩ aremirwo nĩ kumũkania. Yes. Ndaragia ona agerera mathĩna. Mũtumia we nĩ umagĩra kũiga andũ a Ngai niĩ nĩ ngũkua hei gĩa kũrĩa. Mũthuri kaba akue no ndakahoe. He mũtumia wa ngũrĩa Tuesday atia niĩ tiga ũguo arũkĩte nginya na ciana ciake. Mũhunjia. In fact okenda ciana ciake ithatũ nake na ingatwo nyũmba na nena gĩa kũrĩa. Auga mũhunjia ndoka ndarage gũkũ kanitha. Ala. Haya. No menya ndamũrire asa ha kũrarĩra ndũngĩrarĩra tondũ me kwĩna mĩtu. Ĩmũtura mĩtu. Rĩu icio yarĩ ha gũkoma tondũ ekoma gũkũ kanitha-inĩ. Ũmenda ũbocire rute mbeca ciakwa. Ndĩmũrĩhe nyũmba mĩeri ĩyo ĩna. Ndari horo last week. I'm talking of last week Tuesday. Rĩu ũngĩmwĩka atĩa? Mũthuri ndangĩaria ũguo. Mũthuri ndangĩaria. Athuri ta rĩu haha makirĩte ũguo na matingĩgeria kwaria atĩ mũige twĩkuo. No nĩ athuri tondũ mwĩkuo rĩ tatogweithie ũguo. Kũgĩa na athuri ta atano ũguo moe guoko. Athuri atano tatoere guoko ũguo. Angĩkorwo athuri nginya arĩa mataragia. Tondũ nĩ kũrĩ ta ũgĩti atire mũrĩa twĩtũcemania nake handũ we. Na aratwa nĩ atwĩroragĩra mũno. No ndaragia. Athuri mathiĩ kũrĩ arabu rĩ athuri matiendete kwaria mũno. Koguo na me haha rĩ matira gũtirĩ. Mũkamaka mũno muonete athuri matu-inĩ. Ande siri gethuri makaingia mũno igũrũ. Nĩ rĩrĩ muoneka nginya ta matarĩ serious na injiri. Arabu nĩ mũthuri arumia kigo. Mũthuri arumia kigo rĩ ndangĩefti hau. Ndĩrethekire rĩrĩa atumia nĩ ega mũno. No kũhe mũndũ ũngĩthama kanitha nĩ mũtumia. Mũtumia angĩkora kanitha wa Baruthi. Ũmũkenie nĩ athamĩra kũu. Akorwo wa producer nĩ athamĩra kũu. No mũthuri angĩrũmia handũ hau ndũma na ihenya. Rĩu koguo athuri kũu hau ha igũrũ rĩ matikaga. Ona kwa atumia nĩ magakorwo mekuo rĩ. Rĩciragia thuta magakorwo marĩ ingĩ we. Athuri magakorwo marĩ ingĩ we.
Ruka injiri no itu irumagirwo ni atumia namba nene ni atumia iriona watu arathuri mari tiga David waria o Joseph oh mena we Evans hena Peter hena Joseph hena David mekuo tateire muthuri wa gatano o Valencia hena Valencia hena Evans ni ingia ya ni ingia ginya David ndi muguraga ni kuria mataragia ati igua ba ati Eliza wewe wasi wewe ya ruga ati akisi si wongea kidogo leo tara me atori hindi ogetugia ati guthoma kiugo tukwenda kwamba kumucokeria ngatho gitondu maundu macio mothe igua ngienderera haha ona ginya hindi ria I don't know ginya ria twoka kanitha ginya ri nukoguo ri ona Peter ngugia giuka twena thuri etano twena thuri ne ingia maigiha agwicira ni riri athuri tukora materinge ginya cuini no ni kora mataragia muno na me wendo ngibicana na atumia kwaria ona ya mutumia nguona te rehetwo kuga atiriri ati atumia mathia makira no matemire no bio ta ginya ungikaria giti kiu kia muthuri uru mutumia ni okaga kuhetukite ukarigo ni ki mutumia mbiri gwathana guku kuga atiriri gitiro kiu kigikarira uru mutumia ni okaga ni onaga gitire no rito okagikarire taro frog kuma ndajirie Zoom meeting ige ndaheana kahinda ga ciuria gutire muthuri uragia kiuria gutire mwaka mugima gutire muthuri ore waria kiuria na kimwe ni atumia moragia katuga mandikagira atumia makoria recine riri athuni bari mathina baida ni kuri ma understand goria kwario diko aria no kai kagete kio hanini athuri mathina athuri makuwa na mathina thiini athuri makuwa kama atumia maragia kubatumia maragia nyingiri koro mbirira ni ciaragia ikeiturura ri guthio mbirira ine iria ikomete arumeri mathina mari ungiheo mandu makuire mena maundu maingi mari mu ni kwiiturura ni maingi muno ndirakwira atiriri kando ina thina muno boy child na girl child akire boy child boy child no ina thina taru marahetwo ni kunyua no tutirauria maranyua niki ini agikire depression agire magire mawira ini akona kaforire joy ogena ari akohikia u na me kuisi ndugihikia tari kanyamu ndugihikia mundu tari kanyamu na boy child ni anda kuhikania na kanyamu taru ko example na itura ritu rihuirie andu maranyua no matiri atumia wa murira ga kuhikania niki gutire no kunyua nyuaga gutire ndungi kugu aciarirwo anyuage no ndakahikanie ndari mwana ona na ari kana arakwira aca ni uti mundu mwana wako kama niki no atiga ira ohoro wa andu aya mundu ni tura ko urona fradi urona ne kole thiru materi etikie muno ka nikana materi etikie itandu riri thie ketwarie ma thira fuini ngari cia thuri iria cia nene cie kuirabu-ini nduhetukire hathika rodi ukore he mukawa omwe nginya weekdays ukoro ngari parking nginya bara athuri me kou matiaga morie mebira-ini ona Facebook ni tru twembere muno Arsenal twembere muno thaici na me tubikirie kuta final ndive yaje wira ndiye julia siasa ndio siasa luna kuokinya ni siasa lu athuri mebira athuri meko muno bali siasa na mebira kopio ona magikihorana rona nginya kuria mategana na kiama marwaga endi anatigana wa dada igana ona nyonete nginya Facebook matete kuigira mebira ri ko ya igana ona ri nage siasa ri bathite baigirire no ne kuona ngocine kundika ni vacuum marona kana kirathi na mbere ndeciragia riri ona haria tugaga ri athuri na marahinyirio ni saitani muno nduko history tando nginya ongeori nginya kanithini athuri ni nginiki ona rero mahonokete muno kiri akida tumia athuri tingi tomatiriri athuri aya ingi mena guku maihuire na guku irabu-ini no kanithini matiri ku that's the thing mayuro tiri afu-ini athuri ingi mara prefer kurara nja handu ha kuinuka yes na banene yes
no wega athuri hindi mwagitome yario no mugi matingiaria ngano wega tumaigirire umuthi tondu ni twakwira namba nene andu emerwagira hani atumia kugu views ici cigetarwo out of views ici twena cio anga milioni anga 30 anga 33 million views ici getarwo ri views ici aru no kore nene muno ni ndreciria ri arumeri matiaragia ona ugo mataragia ona maingira ha matiaragia no tukwete matire kuo no matiaragia marega kwaria niki amatiumbeto maria kwaria muno ici aruma matiumbeto maria kwaria muno in fact on tigano ithuĩ nĩtwona twaragia mũno rĩ angĩ matiaragia mũno no nĩ mageragĩra mathĩna acio gũtirĩ andũ me mathĩna ta arũme kenjuge gũtirĩ andũ me mathĩna ta arũme Stephen Kagiri karibu sana no subscribe karibu sana ndio na mambia gũka manoko kahora ona nĩ njũĩ nĩ atumia maramera we ndwarie gũkũ mamenye gũkũ nĩkĩ orake no komokire ithe yakora tiete matire kuo nĩkũrĩa mataragia tondũ mingĩ handũ he atumia rĩ athuri matibicanaga athuri matiaragia mũno athuri mekaga na ciĩko atoko mbeca ingĩ wana partner nacio rĩ nĩ athuri matumaga no makanege na mũtumia tuma project inĩ tuma ngumo na gũcigacokerera atumia aruri baleanaga mbia atumia magatuma ngumo na gũcigacokerera atumia ndĩmĩ nduka nĩ thagĩ wagire ngumo na wakahĩ Ngai nĩ mwĩhokeku kũrũria maũndũ. Oh my God. No athuri twĩkuo athuri twĩkuo ndona ũguo ona ti ũrĩa ngwĩciragia ũrĩa ngwĩciragia niĩ ngwĩciria nĩ anini no ndona nĩ ingĩ ndona nĩ ingĩ ati atumia nĩ magĩire mbeca mĩrĩ mũthangi nĩguo eroiga atumia magĩire mbeca hau ha mbeca rĩ ha mbeca atumia nĩ magĩire nona ha mbeca atumia nĩ magĩire akĩrĩkio maragũra ketwaria hau maragũra safe maige taito koguo nĩ kuga nĩ magĩire mbeca nĩkĩo marona no ketwaria ma atumia nĩ magĩire mbia ndakwĩra mburũti nyingĩ nĩo magũra yes ona kĩrĩa marĩiga nginya tũmwana nĩ marĩiga nginya tũmwana ona ndũthiĩ gũkũ makore nginya ikomba nĩo ingĩ Mugero nginya ground gũthũkĩte mũno nĩ magĩire kanyamũ ũrĩa rĩ nyako nĩ mũtumia atĩ niĩ rĩu ndĩrokĩrwo hatĩ ndĩratetera athuri niĩ ndatetera athuri na niĩ ndĩraria ma nyako nĩ mũtumia tũnathũkũmire Rĩu ũrĩa Lilian rĩga barudi sisi wenye tunalea tukiwa single ni sisi baba na mama tuinue hapo kwa wazee. Ati nyinyi hamuko hapo kwa wazee. Hamuko hapo kwa wazee. Ati arĩa mararera me baba na mama. No makĩrũgamĩte ha mũtumia na kĩrĩa akĩmarũgamĩte ha. Nĩ kũrega mararega kũhika. Nĩ kũrega ihi barudi we ũkũrega. Kana kono nĩ ndamenya akoti nĩ gũcagũra mũno. Yes, that is a word. Akoro nĩ ũririo ndarĩa ndũĩ gũkompeaga ũrĩa wamũhĩtĩirie na arĩa mekuo. Tacokera hau gũkompeaga ũrĩa wamũhĩtĩirie na arĩa marĩ. Koguo akamisi chance yake. Nĩ tondũ ũrakompea ũrĩa marĩ nake. Ũragari kũgucia character ũrĩa ũkarehe kũrĩ ũrakũria. Ũkamisi kĩrathimo. No tatua rĩu ndarĩ nake nena mwana tuwe baba wao. Well kana tugaga mũtumia tũgũtuĩka baba kana baba no nginya ĩkorwo eho tondũ wena kiugo gĩake kũrĩ father figure you see wa provide na tuĩka father figure koguo tũruga nĩkĩo tugaga atĩ ĩkorwo mũciari we mũtumia na wĩna mwana waku no nginya wethere mwana mama nĩgetha mwaragĩrie atumia aingĩ makiuga atĩrĩrĩ ndingĩenda ciana ciakwa cione mũthuri ũrĩa ũtarĩ we ndingĩenda ciana ciakwa cione mũthuri ũrĩa ũtarĩ we koguo nĩ muohe bata wa father figure menda ciana cione mũndũ ũrĩa nĩwe final no megũtũra monete koguo nĩ kuga ona ũngĩ provide na tuĩka baba tona purero ya father figure we ndutige kũnjokia hau na niĩ ndĩenjoire father figure koguo oigua ngĩona tarĩ jokes ngiuga atĩ ndang'ang'anaga akorio mũirĩtu ndĩagocwo
Ndio tafutia ndio leo useme hivyo tena. Ndio na kiti rogo mwethere na hike. Maruga tikorega. Anyway, rĩu-rĩ no wega twakiaria ũguo nĩgetha tũkũririkanie nĩ ũrabatara kũhika nĩ tondũ gũkorwo na mwana ti kuga atĩ rĩu wĩ satisfied. Kũhĩtĩrio nĩ ũrĩa mwarĩhĩtanirie nake mũgĩtigana ti kuga warĩ ũtũũre ũguo. Gũkĩra rĩa baruthi na historari ũguo mati mũndũ ũmoragio. Niĩ ngoretwo nĩ andũ. Ya niĩ ndiũragio. Niĩ ndiũragio. Nĩ methuthurie. Ndũrĩ hĩndĩ wombirwo ndũkorio. Rĩu hau nĩho barabata rĩu. Ndũrĩ hĩndĩ wombirwo ndũkorio. Atakĩũragio baruthi. Ũngĩarorio nĩ andũ twendi. Ĩni. Nake ndoragio. No araboire. Mũirĩtu-rĩ he age oragio mũno agetĩa mũno agatiga kũrio agambia kũmaka agathi kũrora arĩa mamũragia akwa nĩ mahikanire othe no baruthi kwĩnao ndarĩ ũrio arĩa mamoragia rĩ ndũtoragio ĩni niĩ nĩ ngoretwo na rũtacio kanitha-inĩ akorwo niĩ mũhunjia hoera niĩ ngĩũĩ dada na nĩ mũthomu mũno ndikane korwo mamwĩtigagĩra nĩ gũthoma mũndũ ũtarĩ worio nĩwe guoko igũrũ me ũkĩoya hai mũndũ ũtarĩ worio ĩni na atindaga ku ĩyo kuo gũtirĩ mũndũ muonaga kũrĩ andũ matonagwo we kwĩ mũndũ ũtarĩ worio andũ aitũ to nginya ko katĩini ĩrĩa kĩrĩtwo nĩ serious rĩrĩa nĩ akũrĩa atĩ we ndũĩ ground nĩ tofauti mũno tiguo kũhana kwĩ mũndũ ũtarĩ worio nĩwe guoko igũrũ ruthu aroete guoko igũrũ haha ndarĩ ũrio haiya nĩ aingĩ mũno haha matarĩ ũrio na ũgakorwo mũndũ ũrĩa wamũria rĩ rĩngĩ ti mũndũ na mangĩikarania nake ĩtagwo ningĩ ndũngĩgĩboci mũndũ atĩ nĩgetha ũhike na me ndũngĩgĩboci mũndũ na kaboĩ ka ningĩ cingo arũme haha nĩ atano atumia nĩ 235 atĩ nĩ twata arũme maimĩria igana atandatũ atumia nĩ 234 rĩu-rĩ tarũga 6 kapiga ũrĩa arauga ndani njũragio nĩ arĩa mahikanĩtie aingĩ haha-rĩ na nĩ wega mau marie ĩni aingĩ haha namba nene ĩrĩa yũragio nĩ andũ arĩa mahikanĩtie ona nĩ othe ya matarĩ morio akĩna moete moko na igũrũ ithe ndona atĩ ũrĩa wanjũragia woi nĩ ahikanirie woi ruo ũrĩa wamũragia nĩ acio nĩ nditũ iyo nĩ ũchungu ũrĩa wamũragia nĩ ahikanirie kũguo arĩ ũmwe tu no methene nĩkĩ twarie ma baruthi tau kanitha-inĩ wathi kanitha-inĩ ũgakorwo kwĩna ndugu na ndugu rĩa mekuo rĩ nĩ ndugu tatano honoku dada hena 70 honoku brothers ici honoku irahũra na character ndũĩ ici itimũkinyagira ici honoku afu mũhonoku rĩ agacoka akagĩra dada kũndũ kũngĩ na irahũra na character ĩ Roka ground ũthikĩrĩrie topic icio ikorwo nyingĩ mũno rĩu airĩtu ndigĩre mũndũ wa keyboard mũcagũro ũcio mwĩnaguo reke inde mwĩre kwenda gũbanga mũndũ wa kĩ ndikwĩra mũndũ wa keyboard ndũcio wa keyboard reke kwĩra metigĩrĩtwo yena matongoragia igoco arũme metigĩrĩtwo mũno koguo kuo ti kũhũthũ nĩ kũritũ na ũndũ ũmwe thaa ici ũkoretwo wĩ serious nĩ atĩ namba nene ya arũme arĩa available nĩ arĩa mahikanĩtie acio nĩo marahota kwĩgũrĩra tũkari nĩo marahota gwĩkara mũtũrĩre ũronekana na nĩo me available yani magũthiũrũrũkĩirie right left and center ndũmorie arĩa mahikanĩtie mekona ciothe koguo ũrathiĩ mwana ũyũ ũgakora mũndũ hikanĩtie wathiĩ ũko nginya kanda nini ũrona rĩu haha ũkugĩte haha nĩho koguo nĩ wetĩkia andũ aingĩ andũ matarĩ ũrio tondũ wa mũno hau hakwaga kũũrio ndĩetĩkia pirio na ũgakora he mũndũ wa mũndũ ũngĩ nĩ orĩtio nĩ mũndũ ũhikanĩtie no enda kũiga atĩ ũcio no mũrie ũcio ti mũrie bado ũcio no kĩtĩ mũrie tondũ rĩrĩ ndũngĩti mũrie tondũ rĩrĩ nĩambe acokerie Ngai ngatho nĩ orio no kũmũria nĩ ahikanĩtie ũcio mũndũ ũrakũria na ndagĩkũhikia rĩ kũu ti gũkũria kũu nĩ gũgũthakĩra he mũndũ wa gũthakĩra na wa gũkũria koguo mũbango wa Ngai ndarĩ orio nĩ mũndũ ũhikanĩtie yathĩ koguo nĩ mũndũ ũhikanĩtie ndũrĩtio ĩhĩtia kũmwona wa ngoro abotige no ngĩũrio nĩ mũndũ ũtakinyĩte
Uthikiriria ukimera mwamo kuri no makioire othe akorwo uritie mundu hikanitie nduritio uceteke kuu ni guthakirwo tondu mundu ndagikuhikia mundu uyu mutingiteithania nake na nitoni ukatumeri atiriri ungimenya atia mundu ni hikanitie kumenya na nikio no by the ngero topic ya muthi horo wa discernment actually ndefundithio wa discernment gukurana no kurona matuko maya na ni goda meje umuthi na Thursday horo wa discernment na nyoni andu nge discern atia na to ku discern tu ati maundu ma kiroho tu ku discern ginya mundu umuthi no kurana mundu hikanitie omenye na Miriam mundu ndehanagia mundu abotigana ona kandu oragerio ne Ngai ona kandu ndona acio neki kana ndogotaga the Miriam mundu ndehanagia mundu omundu frodi mundu na gikuhenia ri hega the Miri wiguaga na kanigũ igua tutauthania wera nake na kau karagia nako kamugambo kau karagia ri maita maingi tutigathikagiriria he nako karagia ona no na nginya ri mahika he mundu rahurire thimu ona tiga thimu tigano cio he mundu twa nake kanitha-ini anje muhunjia hoera boyfriend yako nigetha akoretwo atekunjariria na ndio tuikanie nake muri ndakoretwo kwa muhigicangite nake asa ati amuria kiuria niko muburokaga mwari mugima ala ginya kiuru kiu githire ndiamuria ndwira mundu he muiritu arahurite radio-ini imwe ira kiroko yokire ngithikagiriria radio huraga thimu mundu fulani ndarakwariria ni urenda kumenya kana no akwendete nao journalist ecio ne bani maracoka muiritu ikara parking hanini katuhurira kanda uthikiririo ria kuga cirahurira kanda irero atiriri kiki ni githagiria andu mageithanagia he kanda ya kugeithia itagwo nae nawe ukugeithia u ikageithia rume atheri kori ko nageithia dada ko tanditaga ko tari mutumia iriga ni ndetagwo ng'ania koragwo ciaya mundu agithikiriria haha no yo hoi ndiwe no ndakoretwo akiaririo amarakimuria na wahikanirie ri etu na miaka irio andorete guthie kuracia kando na dinamia kwi mundu wi parking uthikiririe irakirikania na yega sawa sawa ene tugukiaria madam warorio we nwete kiria gitumite ukirirwo we wike no na iyo faruthi muri tu sunu tohoya nake ni gora jiria atiriri nie ni arahurire thimu athira ni kunya ndekanagia ni ngona mutumia na ni nginya mbisa na ciana nie ni ngoretwo na ire tutana makoretwo manditite andu no ni mahikanitie na mena ciana na matiwe ndwitana muthenya umwe kanitha-ini haria mbere Sunday muuge mundu uritio ni mundu hikanitie kana mundu anakorwo na mundu hikanitie wone na bana nene ile ku ona ndakino mundu ngiharuga atiri mimi ni vijana wadogo ana he mutumia ngara ngure njurite muhunje kahana atia ndero ni twana tunini je twana tunini ona cio rikuti ku ruo cio timuri ru ni kinduga akuti ku mundu rori ni twana tunini mundu rori ni muthuri uhikaniti gutikorio gutikorio we ati wa keyboard hata mimi itano Ngai chuga watu wa keyboard ni hatari we woi nilitendwa na wa keyboard I can't again unaona thina ule kugaga riu na imwana cia gita ndungihengeso no keyboard yomwe otuothe ni megukuhingisa anyway riu ne kuritu Ngai ni mwokeku gatoke ingira githomo-ini kia umuthi tondu topic icio ni muciendete muno na ngwiciria ni ngwita Pastor Lucy muthenya umwe haha nigetha tugie na topic ite tucicirire haha ucio ni mwarimu wa muno ucio ni haha nigetha oka tumurie ciuria kwanja no riu topic iyo ya kumenya mundu hikanetio kumumenya atia yes riu ni ekuhota gukuhe tips nginya kuhe ciuria iria wagwo ni kuria mundu ucio ria mbere muonana wona ambie kuhana tara tondoira in fact ndienda umwite oke arute andu riri red flags ni mundu mariko ubatie kuona thini wa relationship amenye hatiri tano no ikade thini wa relationship na no ni red flags no ri au ucoke hikage na no wahetwo warnings no ndo hotire guthoma na he kaundu kangi bado ngenda ukiaririria uhoro wigie thimu andu kuhutheri wa thimu na access ya thimu ya partner ucio ungi ni koretwo discussion technology ni ukite igatuika advance thini wa marriage kiria andu moranagia tene thaici andu ingi marorania thimu no andu no mahithanaga thimu no mahithanaga ndio ndakora topic hiyo ready tu no topic hiyo tutingemerekia nie password cia kucio mutumia kio no wewe muhujia sasa kile muthuri
Uje ndari deals, uje ndari gay. Uje no kori message ro nyo mahoya. Tiba mujua no kagotinda nayo mutumia wake. No ndugitinda nayo. Tundu ogetio mahoya. Uri uko. Borithi we ndikonetie we message ndumiru haha we. Na ngakwira we. No nĩ nyingĩ ta citu. Borithi nĩ nyingĩ ndikona tunaragia. Omeru kwa ithuĩ tũrĩ andũ oru mũno. Ithuĩ o toguo ũraria rĩ nĩ amoka nginya kanitha-inĩ mahoya. Nĩ atumia aingĩ. Ko mutumia ũcio no akwende na gũkwenda na kĩ tondũ ũramwĩrĩria na ũramwĩrĩria wega ũrona mũmĩrĩirie mwarĩria ugahe wakwa no wacoka tiga ũguo mawe Ngai Ngai nĩ akwarĩria piũ nĩ akũhũthĩra ibe nĩwe ngũbatara ona ndũnario ũndũ we wamũmĩrĩria tu amuonia ũrĩa gũtoria ũrĩa wa bata nginya kũrana rĩngĩ mwahoya nake kũmahoga thiĩ kaiga biacara aigathere mai ũkwenda mũno we nĩwe ndĩrabatara we nĩwe ndĩrabatara Zuko guo ri riu thimu ri ndina nirire niki urahitha thimu-ini niki ki urahitha thimu-ini niki Ngai akiumba Adamu na Hawa ri makire njega endaga mamenyane enda matikahithane openness enda matikahithane so niki urahitha thimu-ini niki wekanyitwo muthenya umwe tondu no ikoyo we bafu ona wamehitha Ngai endaga matikahithane openness makoma matekuhitha no macokire makihia mugunda-ini ucio in fact haha ri kwĩcia thĩna wokĩire hau rũgama tondũ matanehia thĩna no mena nĩkĩ thĩna nĩ mũthuri thĩna nĩ mũthuri wothe warehire maũndũ ma mothe tondũ etĩkĩrie mũtumia marie na nyoka nĩkĩ nĩ hau ndũkambũrie mũthuri mandĩko nĩguo maugĩte nĩ kũreherwo areheirwo itunda ũrũthi mandĩko thoma wega mũno mandĩko maugĩte atĩrĩrĩ Adamu rĩ marĩ hamwe anona Hawa akĩhenio mandĩko maugĩte marĩ hamwe nake arĩ hau ũngĩtĩkĩrĩte mũtumia kwarĩrio nyoka wĩ hau titawĩtĩkĩrĩtie mũtumia waku athĩkagio nĩ kanda yake rĩa harĩa ngwĩra kũhe example ĩrona atĩ angĩkorwo ndũngĩtĩkĩra arĩrio rĩ ĩni harĩa hathire atĩa ĩni etĩkĩrire nĩkĩ meciria marĩkũ koguo nĩ ũrĩte harĩa he hake arabu nyoka ĩngĩrĩ mũgũnda atĩ no agĩtegera mũgũnda ti mũtumia abatie gitire mũtumia wake na nĩkĩo tuiga atumia guoko kwa mũtho nĩgetha mũgitire na kũrĩo rĩu ĩko mũthuri na mũndũ kũgitĩra mũtumia wake rĩ oywo nĩkĩ ati mutumia nyitana goko aikara guoko kwa motho nĩgetha mũgitĩre na kũrĩo au nĩ ho thĩna wokĩire matiũĩ mawaithana rĩu topic ĩyo ya thimũ rĩ nĩ topic nditũ na nĩ topic ndĩretĩkia atĩ ona mũngĩtana seminar kwaria ũrĩa andũ marĩ accessaga thimũ cia arĩa angĩ ũgĩkinya hau ngĩtinĩro tisha na me baruthi mũrĩgana thimũ yake tutanaingĩra ũrĩa tũraria ha baruthi rĩ reke nyambe itharie andũ aya ona wahitha thimũ ona ĩkĩra password no ĩrĩ ũyũ no wamĩkĩra nĩ ũyũ tondũ atumia koguo rĩ thimũ nĩ cia atumia nĩ wega wa gweta hau atumia koguo rĩ arĩa makoragwo na bata na thimũ nĩ atumia nĩ nginya athuri acia we athuri ndĩrona kĩndũ kĩu reke ngwĩre ũmũthĩ atumia mehũthũ mũno kũhera athuri mehia mũthuri ngeka kaũndũ okeherehe mũtumia mũtumia nĩ raithi mũno kũmwohera ũmũthĩ mũtumia angiuma nja ya kĩhiko mũthuri wake amenye no matige hau no amũtige no atumia me raithi kũhera no mũhere piũ no athuri nĩ mang'ang'anaga kũhera atumia mamanyitĩte tondũ athuri me ũiru na atumia ao atumia me ngoro hũthũ cia kũhehenjeka narua nĩ ũkũmwĩra niĩ ũguo niĩ nĩ ngoma tamaka nĩ ngoma na immediately akuohere no nĩakora mũthuri agĩthiĩ gũcenjia ũguo no ta mũtumia akwa ta he handũ arachatire kang'ethe na aramwĩkĩra kaimoji ka rabu rĩu nĩ ũguo nĩ warehire emoji icio kwani omenye cithiĩte idevelopete ngũire cithũkĩtie mĩciĩ emoji icio no idea rĩrĩ reke tuge andũ matigane na thimũ ciene mwenda thayũ ĩko-inĩ wĩ wao Wanyambura nĩ waku fa ũrũgire atĩrĩrĩ mwĩrĩ waku no wa mũtumia nĩ waku koguo we ndũngĩgiria mũtumia mwĩrĩ waku mũtumia no batiĩ gũkũgiria so kĩrĩa gĩgĩa rũgama kĩrĩa gĩgĩaku rĩ nĩ gĩake kĩrĩa gĩake nĩ gĩaku no ici irehetwo nĩ tekinoronjĩ ti ciake nĩ ciao mũtikĩhũthĩre mwe
baitho na hati na thina ko hurira mwe Ave aye mwe. Agri kwa bangi kana mulo. Tu vere mwe. Na ka getira ke huriro hau. Topic yo ne dito. Ori. Topic ne dito. no rukirio ni riri urahitha ke thimu-ini. Well, it's a nice question. Urahitha ke thimu-ini. No menya nduku cia muiciru mĩrongo igana. Mĩrongo ĩna. Ukuhitha na tenaini. No ya 40 iyo thimu. Ikanyitwo utekumenya tondu ona we kapate ni kauga kono utekumenya icũthagĩrĩrio ũguo kegwo ni ciĩkagwo ũguo ukona mundu ekogu ũguo ukiuma bathroom rĩ warakora nyithĩtio akorwo ahihia ta anyway, love and technology ngwĩciria na mũtarani thaa ici mabataire gũcenjia tondu mathĩna marĩa mekuo nĩ mathĩna maritũ tondu kiu wona thimu-inĩ ndũkariganĩrwo no ũngĩoneka nĩ ũrahiga mũno rĩ nĩguo mũndũ ũcio aga trust nĩguo endaga kũmenya thimũ ĩyo koguo ũngĩmũigĩra hau rĩ nĩguo tekwenda kuona no ũngĩmũigĩra hau rĩ nĩguo tekwenda kuona no rĩu ũngĩhitha nĩguo kwenda kuona no ũngĩiga hau age kũhitha ndarĩ na ũndũ ndagĩtinda nĩ tondũ nĩamenya ndĩna password ya handũ harĩkũ no hĩndĩ ĩrĩa ũhithĩte nĩguo endaga kuona nĩkĩĩ kĩhithaga nĩkĩĩ kĩhithaga ati nilijua kuangalia simu ya your partner kusaidia wakati Samaritan TV aliyokuwa mama alikuwa amepostirwa ni msichana wake. Oh yeah. Ilikuwa Ruth Williams yule rauga. Ruth ni my ex. Ageraga thimo yako gwa charger. Akarora no ũhũrĩire no nyandĩkĩire na no nginya arĩa njaragia nao akorwo amoĩ otherwise nĩ haro. Ithe ndũigua. Rĩu nuona ĩkũrehe nĩ akona athuri nĩo maroraga thimũ mũno ndukũ ici athuri arĩkũ ndũria atumia aya nginya tio me haha athuri ndukũ ici nĩo marora thimũ ici nĩguo no metumia magire mbia atumia no mene mahotire kwĩiga na kwĩgũra nyũmba mĩgũnda kwĩyakĩra kũgĩa ngari ciao atumia no mahotire by the way ndwaigua no namba nene nĩ atumia makoragwo na bata wa thimũ mũno nene karinga uga yusi milas anyway atũingĩre gĩthomo-inĩ tondũ topic ĩyo nĩ nditũ nĩ ĩrabatara mathaa maingĩ no Ngai nĩ mwehokeku katũtĩkanie na kathini rĩu topic nĩ ũgũbatara pasta rusi no twarie mabarothi niĩ ndikũmahitha njũĩ password ciothe cia pasta rusi nginya cia M-Pesa mĩciĩ ya atungatĩri rĩ nyũmba nĩ kũrĩ mũtungatĩri nyũmba gũtarĩ mũtungatĩri aka nyũmba ya president ka kwĩna president nĩ kũrĩ gũtirĩ ndũngĩaciumu ndakora barothi ũrotwara ũhunjia nyũmba nĩguo ngĩmenya rĩu mũthuri nyũmba ndĩrĩ mũhunjia ikaraga mũhunjia mũtigaga gĩti-inĩ wĩingĩra gĩti-inĩ ndĩrĩ mũhunjia nĩ mũthuri wĩingĩra tũ ciana itikwenda kũmenya tarĩu tagĩthia kwĩna mũtumia kwĩte kamũra no mĩa ndĩ mũhonoku actually mwana no hihi ũngĩkĩona ũhunjia hanini tondũ he nyĩmbo ũtangĩenda kuona agĩthikĩrĩria no rĩu mũtumia rĩ ndũngĩmũtuĩkĩra mũhunjia nyũmba na kanitha-inĩ. It is impossible. That's it. Wow. No ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ akorwo nyũmba ndwagĩtuĩka mũhunjia rĩ mathĩna marĩa makĩgeragĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ rĩ no ũkũgerera mothe ĩni thĩna ti mathĩna barothi for now kamũiria pastor Lucy okĩte mũndũ ambe atigane na thimũ ũcio ũngĩ nginya tuone anja nginya tuone anja ĩngĩhoka anja ndĩngiuma na ithi tondũ nona nĩ njenda ĩmwe rĩu tũtingĩhota kuma na anja final nginya twĩrwo nĩ barothi no tokeni mũndũ matwenda kwaria ũhoro wa discernment haha rĩ nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ to niĩ ndũmagĩrwo message nyingĩ ndingĩhota kũrikia message imwe neaga ma wife pastor Lucy agathomaga imwe rĩu tũraga kũrĩa kanitha-inĩ kuguo message no cia kanitha do Jehova Ngai atĩ nĩ ciake tũraga kũrĩa kĩgongona-inĩ kuguo message ciothe nĩ cia andũ arwaru andũ maragia nĩ marotiria ngatĩa rĩu niĩ nĩ expect mĩro ya mũndũ ũrotete
Ni wewe swatire wa mundu rotete. Akai jori bandu akai. No menyere kigire mwire. Mundu mari, mathina mari make gukora. Na wakwa ni mathina meri tofauti. No Frothy nituraga andu atiri. No na roya nitumeraga reke twarie ma nitumeraga andu atiri. Ndukarore thimu ya mundu. Nĩ igana. Matiaga uguo. Aya me haha aya. Ahonoku. Nĩ ahonoku. Nĩ igana matiaga uguo. No koraga temptation iria nene muno nĩ kwenda kurora. Na no igua toro thina ni atumia. Kurora thimu. Mutumia ndangikira te kurora thimu. Ifakti he mutumia aranjiria atiri thina witu Barothi ni riri nitwenda kumenya kana no ithui. Ndukucia ma ndo menye gutwika mutumia ni tiraithi kuongerera muthuri. Ndio tagitire na thimu yake. No muthuri ri oneka ni raithi kuongerera mutumia ungi na nikio ati atumia makome concern oneka nowe kahe ungirongerero. Nona anduko ici nona anduko ici heru boro ini ndikwenda kugweta no raini taruthikiririo igwe ona dinegweta muini Boy muini ndio na moya ini no heru boro rainirwo na dinegweta muini wa boro no na kerere aria ici ni aria wa Grace Baroi tigana ni ndi hajurie maundu maria me ground inyi kara ina manyu ni ndi maundu maria me ground mucio mathina actually technology mucio mathina maria ndungena wana muguku technology has affected so many families urakora mundu aroka na thimu akamba ikara ngari ni arikie na thimu ukeyurie no ucio araria nake ngari-ini thimu etangirikira nyumba ni iriku he ungi wanjiria atiriri thimu ciake irikagira murango-ini gutha no gwa kwa akirikia conversation unuona kwaja thina ni ucio kwa ungikinya uikare hau nja wanjie kwaria hau nani mutumia ni amenya no wakinya wambe waria hau utekuingira kuisha kiuria kiu no nginya ucokie ini nani sikona dinaria ni siko nginya muini na ritwa ria rwimbo tutiwite riro riku yes anyway by the way and no ega kwaria maundu mamwe uguo to ne marahutia andu na tukamahutia ona ndi uria tukijeko bali tu topic ici twambagie cingira nite tugerire ku ndimenya uri Ule reka tuingire thiini wa gukurana mahinda maria turi. Yes. Na Frothy uguo nugo turabata twamenya gukurana mahinda ma turi. Yes. Na he andu enda komba guthoma ni tanoka hau. Itanaje tando topic ino tukumikira ta that's the year kana ithatu uguo nigetha ndamuhote gukurana mahinda maya turi na mamenya maundu maigana mubati kumenya. No tona kinya hau ri he andu gweta tuthome thiini wa Matthew hanini. Matthew 13 muharu 3 Matthew 13 muharu 3 Mathayo 16 muharu 3 tando ikohe kira fatara matuku ma makurigiriria Barothi ni discernment na Ngai andeithia ni ngore the three levels of discernment he level ithatu cia discernment na gutiri mundu ta discernment nego na nitukuna he discernment gift he kiheo kia discernment ukoranaga maroho no ni kore discernment ikorana mundu wothe na nitugucuthia maundu macio onoko ti umuthe nake akimaruta maundu maingi na ngerekano akimera atiriri murimi ni oimagarire akahure mbeu ciake urathoma Matthew 16 16 verse 3 16 verse 3 Ningĩ rũcinĩ mugaga atĩrĩrĩ one ũmũthĩ nĩ gũkũgĩa kĩhuhũkanio nĩguo nĩ atĩ nĩ macokere wega kahora hau maigue ningĩ rũcinĩ mugaga atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ gũkũgĩa kĩhuhũkanio tondũ igũrũ nĩ gũtune na gũgathimba nĩ muoĩ gũtaũra ũrĩa igũrũ rĩtariĩ no mũtingĩhota gũtaũra imenyithia cia mahinda maya tũrĩ cokera rĩngĩ handũ hau Barothi ningĩ rũcinĩ mugaga atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ gũkũgĩa kĩhuhũkanio tondũ igũrũ nĩ gũtune na gũgathimba koguo nĩ marahota gũthoma igũrũ rĩa kũhana na makamenya nĩ gĩkĩ gĩgũkũgĩa tondũ hena rũri ruonekana rũronania nĩ kĩĩ gĩgũka after rũri rũu Jesu akĩmera atĩa
nĩ mũĩ gũtaũra ũrĩa igũrũ rĩtariĩ nĩ mũĩ gũtaũra ũrĩa igũrũ rĩtariĩ no mũtingĩhota gũtaũra imenyithia cia mahinda no mũtingĩhota gũtaũra imenyithia cia mahinda meaning barothi nĩ kũrĩ imenyithia cia mahinda koguo o hinda rĩ nĩ rĩrĩ kĩmenyithia kĩarĩo na kwĩna mahinda maingĩ mũno na kwĩna andũ aingĩ ũmũthĩ managa gũtaũkwo na kũgĩa na that discernment kũmenyeka ngũbatiĩ kũmenya atĩ mahinda maya haya tareke tu he karũgano twendete gũthoma ndĩkahutie na njĩra nguhĩ mũno tũthiĩ thĩinĩ wa Thamaki wa mbere 13 hanini tu Thamaki wa mbere 13 Thamaki wa mbere 13 mũhari wa 10 Kenyambe hutia hau itanoka kũingĩra topic ĩno biũ 13:10 yes nĩ ũndũ ũcio akĩgera njĩra ĩngĩ na ndacokeire ĩrĩa agereire agĩthiĩ Betheli thiĩ na mbere basi ĩgĩugĩte atĩ na rĩrĩ nĩ kwarĩ mũnabii mũkũrũ watũũraga Betheli nao ariũ ake magĩũka makĩmwĩra maũndũ marĩa mothe mũndũ ũcio wa Ngai ekĩte bũrũri nĩ wega tũnyite atĩrĩrĩ ndanari ũhoro wa mũndũ ũyũ wa Ngai haha na tukona mũndũ ũyũ wa Ngai rĩ arĩ mũndũ umĩte Juda agĩtumwo agĩthiĩ Betheli na akĩrwo kũu Betheli rĩ athiĩ tondũ Jeroboam arĩ kũndũ kũu na Jeroboam nĩ ahandĩte kĩgongona gĩtarĩ kĩa Ngai na nĩ kwarĩ na mũnabii gũkũ atũmagwo kwarĩ na mũnabii no mũnabii ũcio warĩ kũndũ kũu rĩ ndakũranaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere ndamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere tondũ maandĩko mugĩte arĩ Betheli nake Jeroboam okire kĩhanda kĩgongona gĩtarĩ kĩega Betheli na Betheli raũndi ya mbere kũguo tũhe kĩndũ twĩtaga the role of the first mention ũngĩenda gũtaũkwo nĩ kĩndũ rĩ ũbatiĩ gũthiĩ harĩa kĩgwetetwo raũndi ya mbere the role of the first mention Bethel harĩa kĩgwetetwo rĩ nĩ harĩa Jacob athire akĩoya kahiga akĩigĩra ha mũtwe then igũrũ rĩkĩhingũka agĩcamania na Ngai akĩrwo ĩno nĩyo gate akiuga haha nĩ mũrango wa mũciĩ wa matuinĩ koguo akĩgĩa na ũguũrio na akiuga ĩno nĩ nyũmba ya Ngai Betheli ĩgĩtwo nyũmba ya Ngai handũ harĩ ho ũguũrio na mũnabii ũyũ mũkũrũ arĩ handũ ho ũguũrio no ekũu rĩ na aigĩtwo Betheli nĩkĩ aigĩtwo Betheli nĩgetha aragie kiugo kĩa Ngai kũndũ kũu tondũ bũrũri mũndũ wothe wĩ gũkũ no arathikĩrĩria Ngai akũigaga handũ hena gĩtũmi kĩrĩ gĩtũmi no ciarwo kwanyu hena gĩtũmi kĩrĩ gĩtũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ hena gĩtũmi kĩrĩ gĩtũmĩte korwo na show that's the hena gĩtũmi kĩrĩ gĩtũmĩte tũkorwo niĩ njĩrĩtwo thũng'irwo hena gĩtũmi ũciaragwo harĩa ũciaragwo hena gĩtũmi maandĩko mugĩte Ngai no atũgayagĩra mĩhaka itũ ũguo nĩguo maandĩko mugĩte Ngai no atũgayagĩra mĩhaka itũ koguo harĩa mũndũ wothe igĩtwo harĩ na gĩtũmi koguo mũndũ ũyũ warĩ wa Ngai mũndũ ũyũ warĩ mũnabii rĩ maandĩko mugĩte arĩ Betheli na Betheli nĩ gwakwo kĩgongona kĩũru no ndaragia akiraga nĩkĩ na ũbatiĩ uge ũũ ti wega abatiĩ auge maũndũ matiũbatiĩ gwĩkwo na nĩkĩone kũu rĩ gwĩkwo maũndũ moru Ngai nĩ gwĩkwo ũndũ moru na gwĩkwo ũndũ moru rĩ Ngai agĩtũma mũndũ wake umĩte kũrĩa Juda thiĩ Betheli agĩthiĩ akĩarĩria kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ handũ harĩa na Jeroboam ona nĩ kĩarĩrio rĩ akiuga nyitwo no maandĩko mugĩte agĩcoka akĩhoera tu mũthamaki na guoko gũgĩcokanwo na mũthamaki akĩenda kũmũhe mbeca akĩrega mũthamaki akĩmwĩra mathiĩ nyũmba makarĩe akĩrega na hĩndĩ ĩngĩ tũkiuga haha gũtirĩ andũ aingĩ mangĩaregire meritwo mathiko mũthamaki no nĩ aregire akĩhota gwĩtinyũkithania maũndũ macio mothe koguo mũndũ wa Ngai mũndũ mũhoi arĩ mũndũ warĩ wa kiugo arĩ mũndũ aiguaga Ngai no rĩu he hĩndĩ gwakinya agaũkũrana maandĩko mugĩte arĩkia mũndũ marĩa mothe ekaga rĩ agĩthiĩ na njĩra thirĩkũ tũthomere hau rĩu hau twanjĩrĩire nĩho rĩu tũcoke o hau Thamaki o hau Thamaki nĩ ũndũ ũcio akĩgera njĩra ĩngĩ na ndacokeire ĩrĩa agereire agĩthiĩ Betheli koguo nĩ arĩkia wĩra wake ũrĩa gũtũmĩtwo ke na nĩ ahingia o wega na acokera njĩra ĩngĩ erĩtwo ndagacokera njĩra ĩngĩ na erĩtwo ndakarĩe maũndũ merĩ ndakarĩe na ndagacokera njĩra ĩngĩ na kĩkora ũguo na agĩthiĩ haya rĩu basi wĩngĩ rĩu atĩa na rĩrĩ nĩ kwarĩ mũnabii mũkũrũ watũũraga Betheli arĩ kũ Betheli rĩ nĩ kwĩna kĩgongona kĩũru nĩ Betheli aga gũkĩarĩria nĩkĩ aga kũrihorwo kĩgongona kĩu nĩkĩ koguo aga kwaria rĩ nĩkĩo gĩatũmire Ngai atũmane arĩ mũkũrũ koguo nĩ mũndũ wĩna experience nĩ mũndũ wanahũthĩrwo nĩ Ngai nĩ mũndũ wana encounter Ngai no nĩ gũkinya kahinda eriganĩrwo aga kwĩmenya na bũrũri mahinda maya twĩnamo andũ nĩ meriganĩrwo maga kwĩmenya na nĩ ndĩrahoera andũ othe marathikĩria haha ndũkananjĩrie ta mũnabii ũyũ maandĩko mugĩte arĩ mũnabii mũkũrũ koguo nĩ arathaga no nĩ atigire kũratha nĩ kwĩ andũ mainaga na nĩ matigire kũina na me kwĩ andũ mahunjagia matigire kũhunjia no me kwĩ andũ mathiaga wananie mwe waikara na andũ makora twathiaga twakire makanitha gwaka koguo nĩ ũndũ mekaga rĩu ndekaga ũũ nĩ mũnabii ũngĩarahirie ũndũ mekaga nĩ andũ igũ nĩ me haha mangĩraha ũrĩa mekaga atĩ ithuĩ tũinaga twathiaga kwaya no rĩu ndathiaga kwaya nĩkĩ kĩagiririe athiĩ kwaya kakũrire na nĩ wega mũno tuge atĩrĩrĩ gũkũra kwa mĩaka ti spiritual maturity
kuga ati no ikarite kanitha-ini muno tuko ati mutio kiroho kuga ati no tungatite kwa muno tuko ni kurite kiroho hasa ore munabii watungataga na maandiko mauga ni atiga gutungata na nikio kurekwo maundu moru kou na ndararirio ni Ngai ndarigwa Ngai agatuma mundu wa kungi okay nigetha ndiri na kigongona kiri gikundu kou gitagiriire niki tandu we niagiria kumenya uria kuhana we ni wabati kumenya riera riri ni ricenjetie amenya riera ria cenjerie batie kurugama ha batie gwika atia thaisi ni andu na bũrũri maramenya gucenjetie ni andu na maramenya riera uria rihana na ndio maramenya uria saitani areka matuko makurigereria na ndio maramenya andu no maigirite thiini wa gazing fio na ndio no mothe andu magite ginya kuhunjia horo wa Jesu ni turakura na maundu macio uyu ari mukuru no akia gukura na uria kurahanika anega na ruri weri tathoma vacio wone kira makia na riri ni kwari munabii mukuru aturaga Betheli ni kwari munabii mukuru na gutiri kindu kiuru tagwetagwo mukuru muini mukuru muini wa tene gutiri kindu kiuru takiu tado no akuhigise giuini mutangathi wa tene riu netiga gutangatha riu na bũrũri agiuka ri kitugo kau tabothome riu na wari wake magiuka makimwira maundu maria mothe mundu ucio wa Ngai ekite kuu muthenya ucio haya abotige tasokare gevasio ni gatho manyito wega iyo mwathi kitafadhali dia njiriirie nenda kure foundation nigetha gutari haha maandiko moruga atia na wari wake magiuka makimwira maundu maria mothe mundu ucio wa Ngai ekite tabotige ni mundu munabii wa Ngai mukuru gugituma no arikuo arikuo na imagine gwaku Ngai agatumana na ndorikuo kuria wikara Ngai agatuma ndorikuo koguo ni athiete shughuli tutiathiete gwika atia reke thiete biashara no ndamenyire Ngai ni atumanite si akinya mucii niguo ciana cia murire ciana ciake ikimwirwo kuma na mundu wa Ngai ahuthirwo ni Ngai muno mautho makirwo kwake gukomete uguo akwariria gwacokana aririe kigongona giatukana ni mundu wa Ngai uma na hinya wa Ngai ni mundu wa Ngai muhoi ni mundu wa Ngai aratha maundu maya nauga ni mekugia aria ciana nicio cia mwira we niwe baba bati gutara ciana in fact rikiria kimakagia kwi mundu wa Ngai ni ati kiria kuite ciana ciake ciagaire kenjokere rigi kiria kuite ciana citiagaire tando ungithoma kirikaniro kiria muciari akuite ri gibatie kugao ni ciana ne tubatie kuna na nikio tugaga kwiko kuna mwarimu thiini wa family tubatie kuna warimu thiini wa family ucio aiko kuna mundu tengeraga kundu kugutiga mundu mutengeri riu ciana ici ri cibatie kuaya grace ya baba wao ona cio cibatie kurathaga no na cio citirigwa Ngai tando ciahotire ku inherit the grace of the father na ndirahora ndura marathikiriria reke kirio kuite kigaywo kuri ciana ungithoma Timothy augite witikio wake agaire kwi mamu wao na ke mamu agaite witikio kuri cucu wao koguo wari witikio gutiganirwo na rikoro kiria o tha ici ndio uratigira ciana uria uigure Jesu ri ni utigagira ciana uria uigure mwathani ni utigagira ciana o ni munabii mukuru no ciana ciake ciraratha cio koguo stitapite grace ya baba wao koguo baba wao kamuciiri cira baba wao guko kuma na munabii mundu wa Ngai ekirio na ekirio koguo na mundu wa Ngai ndaranyitaga ndaraigwa Ngai ringi ni atigire kuigwa Ngai ataririo maundu macio mothe haya ataririo gwathi atia riu tunyite hau ona ninge makiheitha wao uria erire muthamaki akimwira nginya uria erire muthamaki horo uria erire muthamaki koguo ciana ici ni ciguire koguo ona gwi ciari ku meeting ini yo haya kiuria aiko ciari meeting iyo baruthi ri mundu wa Ngai atumitwo ha kiongona-ini kiria gitari kiega hari hacinagirwo magongona macio koguo ciana ici ciari hau koguo nigetha cione ri ciari kiongona-ini kiu ciana ciao cia munabii mukuru cieko kigongona-ini gitari kiega aiko hekiru baruthi ndina kio thiini wa kiriro thiini wa generation ino tu nayo ni ciana citu citigathie magongona-ini moru ni ciana citu citikuhoma magongona-ini matari ma Ngai o ni mundu wa Ngai o ni munabii mukuru ciana ciake ciuma kigongona-ini gitari kiega na we no ubatie gustara we no iguaga Ngai no ciana ciake stire na kiria kuite ni ndio no marathikeria haha kiria tukuite ciana citu stire na kio ithu no tutinyuaga ciana citu igogona-ini cia kunyua ciana citu ikigogona-ini cia bara ciana citu ona ni ciaregire guthoma ciana citu ona ni ciaregire maundu ma Ngai no ithuĩ nĩ tũĩ Ngai aya mathiĩte kĩgongona-inĩ na nĩho maiguĩrĩire ũyũ ũrĩa erire mũthamaki na moka makĩra baba wao ona ndamũrĩra baba wao ndamũrĩre nĩkĩ mũgũthiĩte gwĩka kũndũ kũu ndamakanie kĩgongona-inĩ kĩu ti kĩega gũthiĩ etĩkia ũrĩa ciaria arabu gwathiĩte tũthomere hau
ithe wao akĩmũria atĩrĩrĩ ehe ithe wao akĩmũria atĩrĩrĩ agereire njĩra ĩrĩkũ mũndũ ũcio wa Ngai rĩ ona yani na ndĩrahũra andũ me haha ma reke ũndũ wothe Ngai areka ũkorwo ũkĩmenya ũyũ nĩ mũnabii mũkũrũ Ngai areka maũndũ thĩinĩ wa itũũra rĩu na ndoĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru barũthi ta Ngai akorwo nĩ areka ũndũ thĩinĩ wa generation ĩno na ndũrakũrana gũtirĩ kĩndũ kĩũru barũthi ta tukũtĩ matuko makũrigĩ na ndũrakũrana ũyũ nĩ mũnabii mũkũrũ ndaramenya ũrĩa kũrahanĩka yani nĩ compromise piũ ndarandi na kĩongo na kĩũru na gwacerwo nĩ mũndũ tũmĩtwo nĩ Ngai rĩ ndarĩ kuona ndaramenya ona batie kũmenya kũrĩa rĩ atĩ nĩ gũtũmanirwo tondũ roho wake ũbatie connect na ũrĩa kũrahanĩka no roho wake wakuĩte nginya nda connectaga nĩ kũrĩa rorie nginya ciana Ngai rotũteithia tũtikũragio ũrĩa kũrahanĩka tũkorwo tũrĩ part of what God is doing nĩ tũrori horo revival nĩ twandĩkire horo revival no niĩ ndĩ na kĩeha kana revival ĩrĩa kũhanĩka ũkorwo part and parcel kana nĩ kwaria ũkaragia arĩngĩ makĩhũthĩrwo rĩ matukũ makũrigĩrĩrio we nĩ kũhũthĩrwo kana kũhũthĩrwo na dimension ĩrĩkũ kana ũkaugaga nĩma niĩ ndarĩ kuo niĩ nĩ ndeyoneire ma revival yarĩ kuo 19 revival yarĩ kuo 2024 revival yarĩ kuo 2025 no we ndũrĩ part and parcel reke kũndũ nĩ marahoera makahona ũtuĩke we nĩ part and parcel wa kũhoera andũ acio makahona bũthĩ ndĩrĩrĩ andũ nĩguo ndĩramerire wiki ĩno nĩ gũthũku na ndika nĩ ngwĩrĩte ũguo nĩ gũthũku mũno he mwanake ona ngoretwo ngĩra andũ na aramakia muno marekĩrwo tatu nĩgetha maiyage yes tariki kũmũhoera ndĩmũrehe mweri nake tatu nĩgetha maiyage ena tatu nginya gũkũ cia mũtharaba cia rithori haha tatu ciũrĩte mwĩrĩ wothe athiĩ ĩkĩrwo tatu iria rĩ no nginya ite thakame oka gwakwo gũtheca kahiũ nĩgetha ite thakame nĩgetha aita thakame rĩ tatu ĩno akamempower nĩgetha aiya ndakoneke aiya kĩndũ gĩaku ona mũmunyita nyito nĩ mũndũ nĩgetha ahorwo akora na mũtino muona ũrathĩa tondũ tatu nĩ ramũhe hinya wa kũra na no nginya tatu nĩ amĩkĩre hinya na gũita thakame so njĩraga niĩ mũhunjia ngũrĩhĩtwo ngĩita thakame nĩgetha ngĩe na hinya ĩno ndũngĩnyita ndĩna ĩno nayo ĩronania kandarĩria ĩno nayo ĩronania ciũrĩte mwĩrĩ na o ũrĩa reka assignment oweka assignment yagĩkĩrwo ĩngĩ na tatu icio irenda thakame koguo no ũkĩothecwo kahiũ tu wĩite thakame nĩgetha wĩkĩre hinya ahote gwĩka ũrĩa arenda tondũ ũguo nĩguo mareka so ĩyo nĩyo generation yetu nayo na ranjĩra nĩ group nene maingĩrĩte haya mamua ndaramenyaga mamua nĩ mũkanitha mamua nĩ mũhoi mamua nĩ mũtũrũmĩrĩri no ndoĩ mwana wake onage na tatu na ndigũcokera rĩngĩ barũthi na nĩ nguga haita kũmaka thũrĩte tatu mũno nĩrĩa merwo mũhunjia nĩguo tondũ ũngĩthoma piũ na ũthikĩrĩria andũ ihũthĩkaga mũno nginya kũmonita andũ na kũingĩria andũ maũndũ-inĩ rĩu ta imagine icio ciothe ndemũrĩ nginya ĩno nĩ yake o tatu gũtirĩ tena meaning na nĩ nĩagecoretwo Jesũ ĩni mũhunjia nĩ akĩrĩ ya Jesũ ona tiga ũguo ĩno ĩrarĩ haha nĩ mũtharaba ndemũrĩte ĩno ya mũtharaba nĩkĩ na mũranjĩrire atĩ patina wake rĩ nĩ oragirwo no naguo rĩ nĩgetha onani ona akuĩte mũrĩ o hamwe no nginya wĩkĩre mũtharaba wa mbĩrĩra-inĩ atĩ twĩ part and parcel nake ona mbĩrĩra-inĩ nĩkĩo kĩrĩtwo mũtharaba we ũkuona mũtharaba iciria nĩ Jesũ atirĩ onire ngĩra atĩrĩ ndagaira ya mũirĩtu wa Mũrang'a ekĩrĩte mbica ya mũtongoria ũmwe politician egekĩrwo kĩero-inĩ na nĩ he hĩndĩ ingĩakĩrirwo tatu harĩa Uhuru Park we rĩu he ndakorete andũ marĩte raini ngĩona nyamũ agatari njega tu andũ marara raini nyamũ njũru andũ no marĩ raini ciothe nona kĩrĩa barũthi ndũkanarũmĩrĩre mũingĩ rũmĩrĩra Ngai kaba ũkorwo mwena wa Ngai wĩ wike no ti mwena wa andũ Ngai atarĩ ho ũguo nĩguo nderutĩte kaba ũkorwo mwena wa Ngai wĩ wike gũkorwo mũrĩ aingĩ handũ Ngai atarĩ ũmũthĩ ũrĩa andũ mareka andũ kwanja marathi makeũmĩrĩria na ng'ania rĩ agĩkĩte kwanja ng'ania agĩkĩte ũndũ ũcio nĩ ũguo ũmenye ng'ania tuwe standard ya gwĩka ũndũ itu nĩ ũrakora nginya tatu icio ciĩna hunjia ĩni kwanja tiga ũguo akauga atĩ ng'ania kĩrĩ no nĩ yathathaga na bon kũratha ti guarantee nĩ ũgathiĩ igũrũ nĩ wega tũkũrarify ũguo kuga nĩ hũthagĩrwo nĩ Ngai gift ndakũrihe mandĩko mũgĩte igũrũ nĩ mũkeragwo no warathaga no ingataga ndaimono no thiĩ ndikoĩ kuo ti guarantee atĩ nĩ ũgathiĩ igũrũ so ndũngiuga atĩ mũndũ fulani nĩ ekĩrĩte atĩ mũndũ fulani mũhunjia fulani ekĩrĩ midira na nĩ mũndũ rũme ithatũ haha midira ona nĩ ngũkĩra midira ndũnamenya kĩra midira ũguo nĩkĩ na we nĩ wekĩra midira
so he maundu umuthi andu mareka ni tandu mundu fulani ni eka ni ndia makire muno ndirakimuria Gachagua ni akori atiriri hatoretwo tatu ithori nona kari ithori acoka tatu kari ithori ke haha ndiamuria gaka ni gaki no me uria atirire ati ni kurira ariragira ari othe marutaga nao wira magakua ena maundu maingi ma kuririkana yes ni tatu ekiritwo haha na no menyeru o tatu yo ekero tatu ri ni renda thakame o tatu ni renda thakame o tatu ni renda thakame nigetha thie kuiya amenya hari wigite mbeca na ndukamunyite na nyitwo ri amonyoke ora ndekumenye ko ri urire tandu wa tatu icio ndoigua cio rekirite ibati rekirite mbica ya Sonko haha na hiro ngirigana haha Farothi ni gwa tu matuko makurigiriria na no maundu maria marekwo imagine ore hetwo ri nditiguke na social media ndikiri hau ku encourage andu ingi muno ini ore ciria ni igana megucona atati nigetha makire hu rukire ndia makire ni riri mwana ki urarehetwo ri brother yake ri enacio uyu gwitiri ndekirito ntandu wondu no tandu ni arona uyu enacio ri na kene ndaramenyaga uyu ri ciake cina agenda koguo aronire enacio na kerekirwo koguo yarekirwo acio ahingure gacati na tunyamu twa moko makuhi nigetha guku ikonekana ona tiga uguo nginya una ndigukiugo tandu twikire aha mathaa mati makire ari riu ukona nginya sister nyondo-ini yake na tatu riu karigwo kana gakionga ri gekuga gita tu gia kimundu kihana uguo unjire kana kau ri gekuingirwo ni kiundu kihana atia ona to mwana ona mwana munene njikana mwana munene akio kwa affect atia we ile mwana munene izi ni tandu waki tandu tatu ici coretwo kundu guothe no maruga na ndirege Farothi ni ndarutani horo wa Zoom Friday na ndirege ndarutani horo the security of salvation ukimoria atemokire yes sasa atemokire sasa the security of salvation ciuria ciothe wa Njoroge ndacokirie no ndi ndarutani maundu macio mothe no ruicio ni riri maundu maria ureka ni ura disane kikira tumweke tariu he kundu ndireroragira TV ni imwe andu marerwo moimire aria meyohete beats okay moimirai macirehe rori andu meyohire nyamu icio njoherwo ciakerirwo na ingĩ hamona matherete gundu ngitua na ingĩ henagio tene cia gwika atenda ingĩ henagio ni cia nda ko ingĩ gatari cia wendo ingĩ ni Farothi mona mende ati mahenge cia kevasi niki ni cia wendo ingĩ ti cia ati henagio tene cia nda ti nda no nginya tu design matuko maria turi kwina maundu marekika na maundu macio ko design urikaga undu weta different meka standard ya gwika undu ti andu standard ya gwika undu ti Facebook standard ya gwika undu ti YouTube standard ya kirio fati gwika ni Bible no nginya menye Bible ne tikirite kama undu tikiritie hamu hujende rogira online na ndigutida ngimugweta ni jini mamu wiho hujagira rasta na ni ari nginya tatuzi icio ni ari ni ahinga muno ukarigwo ru niki nigo ona thina muingi muno ngimwirorera no gakiuga haithu tundu hakiri uria nie njithikitie ani njino igo ne mamwiroragirwo nao ndona gakuga uguo tondu ni nyenda riu ini time kihuje nyenda uthi comment section nyenda ka ndi wiki no wakora riu andu mararia ku matie na thina muingi ne mamenyerire no me arafu undu ona ungiario round ya mbere uria kereri hanana wamenyerwo riu cio gatigana onaguo no riu icio ni ri Farothi Bible yugite atia tandu kuga ati Farothi ni ekondu kuga ati Kevasi ni ekondu Kevasi tu standard ya kuhitukio ndu Bible ni ndikandu arora thaki amwe mundu acoretwo tatu nginya agatuika akahana nginya akagia guoya everywhere ena tatu nginya maguru nginya ku ru Farothi uthaka ni uthaka uri uragena gutandu wekera gibini haha na nginya mundu rume gibini wekera haha ri ni uthaka uri hau ona rui honde ndakuria riu ndanda ri ni uthaka uri kwena guo gwikira ati gibini ni honde gikirwo no ni ngai wothani ruo ukikona nginya mundu ekerire nginya hau rurimi nginya okire ogiikage nginya ogiikage ni uthaka uri kucio rurimi uthaka wiha acha nege mukonyo-ini nege koja uthukagia mukonyo onoko ni kiria ri ukokora gikira ku ukora nginya gicikaro ku eno erekerirwo ha ai
thoroma hau borothi tuthie tige twanjĩrĩrie tutianjĩtie by the way maũndũ manene marĩa tũrenda kwaria rĩu tũraria marĩa mataragio ehe ati na wari wake makimuonia njĩra ĩrĩa mũndũ ũcio wa Ngai woimĩte Juda agereire koguo nĩ amamuonia nĩ ari ake mamwe na mũndũ wa Ngai agerire njĩra ĩno koguo ciana nĩ cionire njĩra ĩrĩa agereire cikĩonia baba wao agereire njĩra ĩno haya rĩu hau nĩho baba wao nĩ atarĩrio maũndũ mamwe makĩhanĩka rĩ ndanamenya ndanaigua ona ndauma kuo oka kwĩrwo haya hau hangĩ nĩho wamakĩiga kuma hau rĩu nĩ ũndũ ũcio akĩra ariũ ake atĩrĩrĩ ndandĩkĩrai ndigiri athiĩ kũ that's the thing arathiĩ kũ githĩ gũtũtũmĩrwo mũndũ wa Ngai githĩ ararĩkia wĩra wake aramuma thutha wake arothiĩra aramuma thutha wake that's the thing nĩ agwaguo nĩ gũkũmenya agĩũka agũbatiĩ amenya agĩũka no korwo ndanamenya rĩ erwo nĩ oka rĩ nĩ ũguo atige nake tondũ we ndanahũthĩrwo nĩ Ngai Ngai ahũthĩrio ũrĩkũ na thĩna ũcio nĩguo nginya matukũ maya makũrigĩrĩria wĩkuo competition wahũthĩrwo nĩ kĩtinie wĩiru tendaiguĩra barothi wĩiru chano yake nĩ ararũmĩrwo nĩ andũ yakwa nĩ ararũmĩrwo atĩ no njũkĩre barothi nĩgetha ndĩmũthũkĩrie chano yake haya rĩu tathoma hau rĩngĩ amũrũmĩrĩra kĩũria nĩ rĩrĩ amũrũmĩrĩra nĩkĩ amũrũmĩrĩra wake athiĩ kũ mĩrau nao marĩkia kũmũtandĩkĩra ndigiri akĩmĩikarĩra mũnabii arĩ gĩtonga nginya na ngari mwene ndigiri hĩndĩ ĩyo nĩteithĩtio na ngari kũu nĩ mũndũ ena ngari yake kũu nĩ mũndũ atugatĩte Ngai akagĩa nginya kanyamũ gake na toguo arĩ nginya nyũmba nĩ mũndũ ena indo nĩ mũnabii warĩ mũũgĩ mũnabii warĩ mũũgĩ arĩ na indo koguo erwo ũhoro ũcio wothe auga amume thutha no kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ na hanĩ njũragia amuma thutha nĩkĩ tondũ bũrũri ũngĩũka gwitũ rĩ Ngai akũhũthĩre rĩ ngũkuma thutha nĩkĩ that's the thing but iko respect grace iria kuĩte ngũhe gĩtĩo na harĩa Ngai akomũra angĩkorwo nĩ Ngai ndinahũthĩrwo hau nĩ wega na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũcelebrate mũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai amũtwara level ĩngĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũũ nĩ mũkũrũ ũũ nĩ mũnabii mũkũrũ nĩ mũndũ ũhũthĩrĩtwo nĩ Ngai mũno nĩ mũndũ ũiguĩte Ngai mũno nĩ ona kĩmwana kĩngĩ mũnabii ũngĩ mũnini kwanja ũnderetwo mũndũ wa Ngai ũrĩa gĩtwo mũndũ wa Ngai kũũ bati gũcelebrate ũyũ ũngĩ nĩ ahũthĩrwo gwĩciarĩga gũũ ciana ciakwa ciakwarĩrio nĩkĩ tiga ũguo gwatũma mũndũ ũngĩ kuma kũndũ kũngĩoka na niĩ ndĩ gũkũ na niĩ ngũbatiĩ gwarerio na niĩ ngũbatiĩ kũhũthĩrwo kwĩ andũ bũrũri matendaga gũkĩrwo kwĩ andũ matendaga gũkĩrwo nginya kĩbiacara maigua nĩ ũraiga biacara BNB nake akaiga hau neiba matienda gũkĩrwo makenda gũkuma thutha kwĩ andũ mena kuma andũ ũrĩa thutha mona wagũra ngari no makagũra ũteo makombe akenda gũkuma thutha akuonithio nake arĩ o na nĩguo na rũrũ mũno ndũkahikanie tondũ nĩ kwahikanio tiga kuma mũndũ thutha kwĩ andũ matandĩkĩte ndigiri thaa ici makauma andũ arĩa angĩ thutha tondũ marona no niĩ mbati kũhũthĩrwo no ugire no ũkĩheo promotion no ugire ũguo no ugire atĩ we nowe ũngĩamba ona mũndũ ũrĩa ũngĩheo promotion wĩra-inĩ ũkamũiguĩra nginya wĩiru ona no mũthire nginya kĩamũko mũndũ mũgo nĩgetha tu mũthũkirie nĩgetha maũndũ make mathire amuma thutha nĩkĩ gĩtũmi nĩkĩ haya tũtake tuone thoma hau na akĩrũmĩrĩra mũndũ ũcio wa Ngai akĩrũmĩrĩra mũndũ ũcio aramũrũma hai rĩu hau nĩho kĩũria nĩ andũ igana thaa ici marũmĩrĩirwo nĩ andũ ndĩretĩkia bũrũri mũndũ nĩ wĩirwo naguo nĩ igua wĩirwo ũũ nĩ ahũthĩrwo na tini ndahũthĩrwo ĩno nĩ competition niĩ no niĩ mũnabii we wanjia kwambara ta niĩ no agĩgwĩta kũngĩ tiga ũguo agĩgwĩta nginya kwĩ mũthamaki agĩ na connection ya andũ anene na nĩ niĩ ngũbatiĩ gũkorwo level ĩyo tondũ wa itũũra rĩu nĩwe nowe mũnabii kwanja kĩrĩ wa mbetheri ũtua gũkũ oka na igweta na mũthamaki na niĩ ndiĩ na igweta na mũthamaki gũkĩrĩ andũ thaa ici mangĩigua nĩ wanyita na gavana harĩguo hathiĩ atĩa na no nginya ũgere harĩ niĩ no nginya ũgere harĩ niĩ nĩguo he gavana ndũngĩgũra kĩndũ gũkũ no nginya ũgere harĩ niĩ no nginya so kwĩ andũ thaa ici moe nĩo tũmetaga nabii akũrũ nĩ niĩ amuma thutha na Ngai tũthiĩ gũkora mahinda marĩa tũrĩ rĩu tuone ũrĩkũ ũrathiĩ na mbere akĩmũkora aikarĩte thĩ rungu rwa mũtĩ wa mũgandi agĩkora aikarĩte thĩ rungu rwa mũtĩ wa mũgandi koguo nĩ amũkinyia kada na mũkinyĩra nĩ amũkinyĩra haya amũkinyĩra amũkora aikarĩte thĩ nĩ ngũgĩcoka kĩũria tondũ nake mũnabii ũikaraga thĩ nĩkĩ tondũ korwo nĩ gũthiĩte ndangĩakinyĩrwo nake na nĩguo bũrũri mũndũ ambĩrĩrie ũndũ ndũkarũgamĩre gatagatĩ
Gethogere ringi ona guoka bari hana ti nyumba distracted. Andu ingi no martete focus muno maikarite thi muno mundu ri muini ni karire thi mundu ri muhunjia kwagire baro gikara thi ona no wendagia migunda gukiritoho gikara thi ona wari na nduka gukiritoho gikara thi ni andu igana thaisi maikarite thi mambiriirie wega no matirikitie wega Matoire mabure ma corona. Atiru ni ke odogaca Kuri andu ma affectirwo ta mekaana no mathia na mbere matia kuire ngoro. That's the thing. Utiokaga agendi gutiari ki Yes. na no ma maintain na mbeca nyingi muno. Ona cia guku. That's the point. That's the point. Na matia menyaga nginyaniri. We wa makigio ni ge kuria waigua ni kwa hingo. Omoiga riu gutirokwo. Tutira kirigiro andu magacoka ri guku ageni. Na for the general andu mehathi no Isaiah 52 mandiko mugete tiriri. We Jerusalem ri. Okera umero kongoini. We kire nguo cio thaka. Igeririo mutware situage sitinie. So kwendo maturite rukongoine nginya roko mena maikarire thi. Atiruto no atirio na muthuri no ikarire ndikahika ringi. No niki tuhike ringi. Nduhike ringi. Nduike uhiki. Kana igana thaici mekete nginya uhiki. Na nä må rä tio ndå gä ikare thä hau tandå no amenirwo atä x niä ndå randäcirä x mä aka 10 å tå rä te na x na nä ahikanirie ena ciana 4 å kå mwetere nginya magatigana ena ciana 5 na rä u akå hikia nena ciana 5 å menye no å kagä a thä na tå no ageteithia nä agateithagia 5 so ndå gä ikare thä hau nä getha å korerwo wä ikarä te thä thi na mbere move on my brother my sister tiga wä ikara thä rä u å yå athire ona nä ahå thä rwo nä Ngai akä ona takinya akä riganä rwo ndakinyä te må ciä na ngoma no mutengerie na mukinyire aikarite thi furuthi reke tukiria andu aria marutaga biacara magitiga ruta biacara tumena marute biacara aiko no agerie guthie murimo no kimo visa ndugikare thi no gerie ringi no thie tiga guikara thi aita ndu no na taki arafu tareke jokere ha na nigwira mundu uyu rathikiria ha gutiri kindu kiuru faruthi ta hindi ria wa succeed gutiri kindu kiuru ta hindi wa succeed to niguo tuka uthie thini wa comfort zone wona ta waginya atia to nginya ho tu ndiru era kihire iro muthirike ngome omenye mundu wikare ta athie ariria guoko gwacokana uri watamburukia guoko koma kigongona gia tinekana ini mo ria huthirwo ni Ngai rikano na Elija hindi etirie mwaki hindi etirie mbura hindi yo niguo acokire guthii guikara o rungu rwa kamuti onake tando ngome ndaga hindi ya wa succeed in fact twiragwo thu nene muno ya gu succeed ni hindi ya wa succeed though ya success ni hindi wa watu ga successful tando na ta wakinya ugatuka comfort ngoma ako nina kanya hau so thikiriria wahika ndugakene ta no wahika riu menya bado kuri ona thi na mbere kuhoya o uri urahoya gathi na mbere kuhoya furuthi niguo kahandaririe mahoya matha kenda nginya thinacara bata wa mahoya matha kenda nginya thinacara na nemo mari uguto ria munene niguo matha mariko tha kenda nginya thinacara I'll show in the Bible the fourth watch tumetaga the morning watch niguo wetagwo thina Bible the morning watch or the fourth watch aiko hema undu mundu wothe wendete Ngai na mundu wothe wenda gu succeed afatie kumenya kuma tha kenda nginya thinacara maundu afatie kumenya maundu ta mugwanja maundu fatie kumenya mahoya matha kenda nginya thinacara tiga na thita tiga na mahoya matha thita ti matha thita nderi horo matha kenda nginya thinacara nginya Jesu ni mwahoyaga na ni ngakuonia Daudi ni mwahoyaga ni ngakuonia Gideon ni mwahoyaga ni ngakuonia teriri wewe ni nani akatoroka lega ko nderi horo morning watch na nikio Jesu tiga nginya arutwo matha macio gathie kuhoya tha kenda nginya thinacara mundu wothe wana succeed wana huthirwo ni Ngai murie tha kenda nginya thinacara nimo matha ningire na we niga kuonia Bible tukametarwanio tuone ura mandiko mugite tha kenda nginya thinacara itago morning watch or the fourth watch neo Jesu akoria nginya arutwo hindi kwenda makombe muno fiu okire matha macio na niga kuonia Jesu onekanire kuri andu ingi matha macio ino gaga Satan yako active muno matha macio in fact assignment akwa ngoma makwa marikia tha kenda na mekuma tha thita nginya tha kenda niguo makwa mekite muno na haha no makwa me active muno no ruma makuma tha kenda nginya thinacara ri niga kuonia mena bata niki tondu nimo nginya Daudi ahoyaga hau niki Jesu ahoyagira hau niki ona arutaga rutwo mahoyaga matha macio niki ona umuthi farothi ngukiritio
ngejukirie mathaa macio nigetha hoe macio mathaa kenda ndarigwo niki ndigwenda gukoma tondu yakomete very late no aiko he hindi ngire ona mugurio maingi na ndandika maundu maingi ni mathaa macio mathaa kenda nginya thinacara rugamo hau ningoka gutariria ni ati ubati kumenya mathaa kenda nginya thinacara Bible yugite mathaa macio ni ati kuhanika mathaa macio thiini wa thia kiroho kuhanikaga atia Fathi ndo nora ndoro karigwa niki ko tarahutia no wethere ajigwe tondu riu ri ni hari ukoraga tauni ngoma thaa mugwanja-ini riu cokete ukunjira gukira thaa kenda ri yes Fathi andara mana numera muno ri thiini wa kirikano kero tucitaga the 8 watches siko si watch inyanya o watch ko na mathaa matatu tondu ajege kuma thinacara hwaini nginya thiini wa mahinda ma Jesu Kristo ri watches ciari inyanya no the testament ciari tofauti ciari ugwe ciari inyanya koguo kuma thinacara nginya ithathatu nginya thaa ithatu nio twitaga first watch kuma thaa ithatu nginya thaa thita ni second watch ni nguriko gituthomithia hindi iria andu aria maumeraga makaga gutire wira yes kuma thaa thita nginya thaa kenda third watch thaa kenda nginya thinacara fourth watch thinacara uguru siko sinyanya no heisi watch inya cio tuko no na cio tuko riu icio the fourth watch icio inya four watches riu no the fourth watch ile ni morning watch ya hindi akurakia hindi agatorigwo niguo kara kunyita biu hindi yo mundu we kuhoya mathaa macio ndungimugerekania na mundu uyu ungi kenjokere ringi mundu we kuhoya mathaa macio ndungimugerekania na mundu uyu ungi asa ati unaona andu haha ati iyo iwe next ati iyo iwe na ndiga na moyo hitho ya mathaa macio matatu mathaa ketha nginya thaa 11 komi nginya 11 mathaa macio ungienda guthie realms ingi cia kiroho menya hitho ya thaa kenda nginya thinacara ungienda kurikira biu menya hindi yo umenya hindi yo nginya meciria maku ri ti manogu taruta imagine thaa ici watinda ku na thaa ici tu haha wathie meciria manogete piu koguo ndungihota guturikania taru no athio wakoma weigirira wahuruka rucino nduri na meno geyo ono tena maundu mothe mandiko mugite command your morning ufatie kwariria rucini rwaku urianagiria ri kuma thaa kenda nginya thinacara niguo ufatie kwariria rucini rwaku tondu ni ufatie gukomandi rucini rwaku ni igana thaa ici matakomandaga rucini rwao karo hau ngai atuteithie twari hindu ingi ndukamake tucoke aria tuma fata ni producer gaturirikanie haya uguo etia topic yetu kama ndarika etia topic ati producer ukamenya katadu iturira ukire rucini ati digo ati nere ndikite hindi wengiri ndirirahudio aya ya nazi na niko lirikanite ti hujie ri ho ni kuhujio ti hujie ya riu ri akimukora ikarite thi rungu rwa muti wa mugandi koguo nona aikara thi hindi ya succeed aikara thi rungu rwa mugandi amukora hau haya riu hau ni ho borothi horo wanjitie akimuria atiriri we niwe mundu wa Ngai uria umite Juda niguo ria muria borothi ni ndikui wa ngora njikarite thi wanjuria we niwe mundu wa Ngai uria umite Juda na ni ngwira andu marathikiria haha ti serious ciothe ricokagia ni hitho norio tondu he mundu ngikoria agigutega kwi andu mategetwo na ciuria na makagwa mitego-ini tondu matina kurana uria guguthia na mbere oka muritie rikana mundu we agenda yake niki ni kunina uyu that's a thing ne wiru ari gwira mundu uyu ni go compete nake ndaramukenerera omurio we niwe mundu wa Ngai uria umite niwe amwira ti uyu mundu ucio wa Ngai akimwira atiriri ni nie ati ni nie kawacokia narua atia mandiko mugite borothi atiriri igua narua no ndugatengere kwaria
igua ria ndu marakwira no ndugatengere kwaria igua ria ndu marakoruma no ndugatengere kwaria Wehuthira ungiurio kiuria wamba gutheka. Nducokagia na ihenya. Furuthi ni ndenda ikora nginya ngihurwo thimu. Okay, mundu akoria akoria kuri kama one ni arageria. Ndicokagia. In fact go twista gakwira horera rucio. Kana ukorio kiuria watheka ugacoka uri ugucokio kagera kuraihu. That's the thing. Ye mundu akarigwo atiri ni kiuria ta na nyita ka ni ki kuni arora kiuria-ini. Kiuga ranjira tikio ngwenda kuigua. Andu ri murathikiriria ti ciuria ciothe uri uragio ugatengera gucokia ni henya. Ati we Ngai akuhuthagira hai akuhuthagira muno. We taru no mehuthire aguka ati ni muhunjia uria ndirona ni ta mutumia wako igitwo ni ta igitwo urona atia oh ni ndike basi jogie kiu maheri ni githogia kiu tandu mundu ucio amucokeri ekuma hau augite ke basi anjira we ni umagaja borithi gutiri kindu gibataraga ugi ta hindi wa dina icio cia family hindi no moroka gukuria kiuria to mutumia oke njira kani ni ura ndina muthuri wakwa ni tena ciana nja na ni roho wa Ngai ndakoretwo akihenia ni ndirona na ni ndoka muhunjia ndirenda undu ucio unjikire muhuri we ni ndingikira muhuri tu ndindaro tondu no gorogo ni gomugaga ni ndindaro tondu ukakuma na tata ndironire kindoga ni tata ndironire kindoga na no akora kimuraga no tinie ngoka ukono famu tata ni aragoroga arafu tata nao family ine maigua Ngai tata ndahitagia aranjirie muthuri utu wakwa ti waguo ni kuhikia one tasokera hamurothi we tata aranjire kiri gituma tugia ni uguo wothe muthuri wahikirie ti waguo ni ona baba ni aritie ni ugite ndugetikire kuhikio ni hedi mundu rakwira uguo mena ke 10 na mena ciana ici ucoke umwirete otu wake athie ku si uyu na si uyu ni igwithikite ndu ni kuhikio muthuri utai muge kuyo kwa tigo ugikoini ni kuri kirumi ati ahuno havena waku ati ni mugiro kuhikio ni mundu wana kiria hau ni honyo na tariti nori waga kwimenyerera ni ugukua he guthira tena gwe waga kwimenyerera ni ugukua na ndige gore ndo macoka gicuria ugacoka kahiu kaihenya kwi muhunjia ndero ni ngukua thina ni muthuri wako ugatungana na mundu barabara akuri ni weta Isaka ti wa Isaka neni ya Isaka wategera gucokia na ruo na nduwi nutige we ti wa Isaka Karanja tiwe Isaka Karanja we immediately wacoka neni we barothi ti ciuria ciothe itengagirwo gucokia na ruo kiria kirite andu ni gucokia na ruo ugatengena mandiko mugete igua na ihenya no ndugacokia na ihenya take your time abo meditate mandiko mugete kerimo ri ndugagicokeri no rimu wakio gikirire wakira kiarikia ri oyo rimu uria kiaria naguo huthira rimu ucio okirie kioneti kiugi niguo mandiko mugete we ni andu igana daici ona ginya muci o ginya wira-ini macokagia narua ihiko-ini ni toneke ucokia narua muthuri ingira ndurenda kumenya umaku na ni ingira umaku mumara uria waku waria narua niki ona ndakwirite ndui kana ngari yake ri ni mutu ni kuonete no watengera kwaria hau wathukia no thukie ni tandu wa undu ucio andu ingi mathukitie maundu ni kwaria narua tathoma hau we haya mundu ucio wa Ngai akimwira atiriri nenie amuria kiuria ndaneciria acokie kana ge ucokia acokie henya nie nenie mundu ucio wa Ngai nie nenie orio we niwe mundu wa Ngai uria umite Juda we niwe mundu wa Ngai uria wa kuria kagono niwe mundu wa Ngai wa kuria
muruka ine nie watengera gucokia we ona ti undu wothe utengera gucokia tondu no na Facebook ata we ona go comment ti undu wothe we kote kweko mami twarekire na ihenya kamure haire thina muno kanjui tazogire heka ya mami twarekire na ihenya muno tazogire mere hau mere kanjui kamure haire thina muno na ne katari jokes tano umenye ni twena mundu wa jokes thiru ni comedy ni comedy ni comedy hapa no ne ramekire na ihenya comedy ne ramekire na ihenya niangiretereire ketumere tiga gutengera ku react tiga gutengerera ndugacokie na rua ndugike mundu mange na rua tondu weka ati wahota guthukia ugicira ni kwageria mundu wa Ngai ahorete haria okorio kiuria gutiri kindu githukitie andu ta kwaria na ihenya taketonera mandiko maruga ati ni undu ucio munabii ucio mukuru akimwira atiriri ni undu ucio munabii ucio mukuru akimwira atiriri oka tuthie mucio kari ati oka tuthie mucio kari Ngai ugite atia airire mundu ndakanari munabii mukuru uga atia oka muthie tuthie mucio kari haya definitely uyo abatie gukudisani na akurane uyo ti Ngai kiria Ngai amwiraga ini haha riu niho agwo ni kumenya wega ni haha niho tondu undu wothe borothi urakirukana na uria Ngai aritie tigana guo ona mutikende ku debate muno to mwa debate muno ri ni ukurira mieri-ini koguo ndore mageragia ku misinterpret verse yes cingire kuringana na uria marenda nigetha uhingicike ono ngihe ono ugikona no igua nona ni urendete mundu no igua red flags ciho mutigio na rua tondu mo mwathi na mbere kwaria no ari kuhingica umenye arume ni tamari maguta ma kuhingica atumia ori no muhe time arangie nake no guigua ngoro ni raiwo ngoro ni yuku ati to nginya twike uhiki one tungiikarania coke tuwike one weithi bata wa kutuhiki in fact to wikarania wania tucoke riu nyanirira ni ngwira muhunjia waku ona toro uguo ningi ni igana mekite mohiki aya meguku agakwira ngania ni turonire tutionire uhiki wake Facebook kuiguithia no kuona ni ma tiga uguo kwira ru meha meha matiri hando mari na ru kogu hando hatuke uhiki kuhani uguo ri tutihikanie so ukigwa no weka ati nawe mwenye were we undu wothe ukirukanite na uri amwira atiriri tucoka mucio tugeke atia haya rugama baruthi amwira uguo niki mundu nera mwendera wega umenye aikuru Ngai ni akananitie kuria ri uyu urenda kuria niki kugu o hareigire ne nie oka tukari tuthie tukari haya baruthi ndikuwi ona wende uranjira witagwo ona ni mundu wothe uinvite kwa mundu tiga uguo ingikurumira atia ndukana murumirire ta ndegwa irirumagira muthinji na ndiwe niyo yathi guthinjwo wahota gwikora we niwe wathi guthinjwo ni ndikuwi wangora haurukite wacoka wanja tuthie tukarie uginjikira indo kindu kiuru hau irio-ini baruthi he maundu ma hinya muno ubatie kumenya 1 gucokia narua 2 kuact narua he maundu tatengeragira kuact he maundu utobati gutengera kwaria gucokia worio worio take your time tana cokia then ndungatengere gwika undu tau ni weru ati ni ona gena video haha ndina video muthuru waku ndinayo ni ndirake makorire nawe ni nderwo ni nderwo na video ciekwa ni nderwo tiga uguo cikiumete cikundu guothe we uguthokia gwaku ndukana tengera kuri yakti ona kana kuhana atia tiga tengera kuri yakti ona kana guthukite atia otige haha niho ketonera hahana no nigo kundisani wega tiga wone mundu ucio wa Ngai akiuga atiriri mundu ucio Ngai akiuga atiriri ingicoka na thutha tuthie nawe ona ninge ndingire irio kana nyuanire mai nawe guku nigwa amwira wega muno ndingeka atia ne entertainire conversation amwira ndingicoka na thutha nawe ona kana nyuma wa kundu guko niki tiga wigwe
tondu nä njä rä two nä kiugo kä a Jehova atä rä rä tandå nä njä rä two nä kä o kä a Jehova atä rä rä ndåkanarä irio kana å nyue maä kå u ndokanarä irio kana nyuma e kå u ona kana å cokere njä ra ä rä a wageirio koguo nä å guo å rä a kiugo kiugä te koguo nä abatiä debate ä ngä abatiä å guo kiugä te arogame na kä o niä nä njä rirwo no mene aregire cia må thamaki ona tiga toguo ona tegå kå ti mandä ko rä we nä oä å rä a rä two eni rahota gå tia makä debate nä ca anabatinda agä ria ndabata gå tinda agä tarä ria niä ndigå thiä icio rä thengiå må no nä ngarä a hä ndä ä ngä koguo in short kwä na irio å ngä tä rwo å tabatiä kå rä a nä nä kä tondå haha wetarä ria rä nä hoyo kå understand amenye plan B na no gå ciria mathaka plan B andå wetarä ria gå kä rä andå macirä te kå rä andå macirä te kona nä warä irio hau tå tarä u rä in real life hau nä ho rathiä å kä ra må ndå atä rä niä nä å hiki period yes cia gwä tarä ria nona hau ha gwä tarä ria gwitå kanitha ndå ngä tä kä rio ciathire må hunjia ngä igua angakä aikondå kå njeterera tå rathimwo tå korwo nyå mba-inä ndå ngä hutia å tahikä tie period tigå tirä å gä tarä ria atä nä mehia nä kä nona wetarä ria må ndå nä mwara koguo no egwatha plan B banja må ndå rå me no nä statement ukamä ririkana wä gwake tondå iria agä tarä ria tondå agä tarä ria muonabi å cio må kå rå akä må cokeria atä rä rä no iguo muonabi å rä a må kå rå akä må cokeria atä rä rä akä mwä ra atä ona niä ndä muonabi tawe atä ona niä ndä muonabi tawe å cio nä guo thä na å rä a wä ho positions ona niä ndä na gä tä ta kä u gä akå ona niä rä ndungataga tawe ona niä ndä må hå rå wa kimbundio tawe niä ona niä ndä wa kanitha ndä muhonoku tawe ona ndä rä må honoku by the way na itwä na mawatho ta yanyu no tiga å guo ona baba nä bishofu o ta wanyu niä kwanja ndä mwana wa må tungatä ri niä kwanja baba nä akä bishofu igå guo baba nä må korino kwanja nä muonabi nä igua ngai niä ndä muonabi å tawe niä ona ngai niä tiga å guo ndä na CD nyingä niä ona hä ndä ä ndainaga rä ti ndä no nä hä ndä yarä ya cassette niä ndä ina hä ndä ya cassette na ngai atå hå thagä ra må no niä ngai anahå thä ra niä ndanahoera atumumu na ngai ageka wä menyerere njaragia ngoma igathä ka niä å rona atä so do I imagine boldness yes ä acokia nayo ini amå rä tiga å guo nä kä rä kä rä tå monjia ndå gå thiä kå rä a rä atä no kwanja rä arambicana na kä na å rä a ngai arä tie å menye mbicana å rä a ngai arä rä u ara proof point yake arä mwe niä kä ndå kä a marenda kå mbicana å rä a ngai arä tie nä kå mwona niä ona niä ngai nä ahå thagä ra ndä muonabi o tawe tathiä na mbere wone atä mũraika nä anjä rire nä anjarä irie na kiugo kä a Jehova njä ra atä rä rä må gä re atä mwä kä tete må raika nä anjä rire na kiugo kä a Jehova anjä ra atä rä rä anjä ra atä rä rä må gä re må coke nake gwaku må ciä nä guo arä irio na nyue maä nä må raika waririe rauga atä onake rä nä må raika arä irio må raika nä amwärire atä må gä re må thiä må rä na ndårona kä ndå kä å ru tandå indo icio nä cio hingä caga andå na matukå maya tå rä makå rigä rä ria andå mabatara makå rane nä kä amwä ra niä ndä muonabi tawe position å ndå wa kerä revelation ona niä ngai nä anjarä irie niä barothi na nä ngå kwä ra å må thä ndå ngä hä ngä cana ngai nä arä tie ngai atangä kä aria å rä a ararä tie agarå nä å rä a ararä tie Bible says he changes not ndacenjagia kacenjia tå tirarä na kä cia å rä a rauga nä arä irio niä na niä må thuri wake we nä waririe nake na ngä må hå rä ra thimå ngä må hå rä ra boldness ena boldness ye anjä rie no menya niä ngai nä arä tie onokorwo nä mä aka 10 nä ngweterera nä gå må ndå cio nakwä ra barothi na rä u menye we position ä rä o nä å gå thikä ria boldness å menye må ndå ndarä wiki nä ndä rabata gå tira ngä rwo rä niä ndeiguä rä ire ndäiguä rä nginya rä u wä mwega ndå warumirwo
he mutumia mama wahoire namba yake amuhure arumirwo kiugo giothe githino ndauga nä egåkåruma hakonuma ndakinumire tandå ndambirie kå må thikä rä ria ngä må thikä rä ria ngamå ria kä å ria na å na gä no acokire kå hå rä ra kå njå ria kana nä ngå hä namba aya acokire kå hå rä ra no rä u ahå rä twä na nyambura ngä ra nyambura marie nake arä å ru na gä thire no nyambura eni akiuga arä å ru amatige ke tå kå rane mahinda maya maå rä a kwana ke tå kå rane mahinda that is one example a very good example å rie ngai å yå warä tie kana å yå tarakwä ra å yå na må tumia bårå gå tirä kä ndå kä hä ngä cete andå tha ici ta ngai nä aranjarä irie nä ndä ronire kä oneki nä ndä rarotire ndirauga andå matirotaga ndä rauga atä ngai ndaragia no ngai ndangäaria hä ngä ce ngai ndangä hä ngä ca atä å rä a kwarä irie akwä ra å ningä o kana keba ciarie kä å ndå fulani ngai ndehä ngä caga so ciugo ciothe irahä ngä cana hatirä ngai he is not an author of confusion ndangä rehe kä hä ngä cano aca ko å ngä ona hingo ciothe hena kä hä ngä cano hatirä ngai å ngä no å ndå wothe å rario å kaga kå ingä rana å rä a kiugo kiugä te å ra å aramwä ra atä må raika nä anjarä ria ngå gä re tå thiä tå karie no nä uga atä rä ngai nä amwarä irie tå tikarie amwä rä te niä ndikarie o uga må raika aria o uga ngai aria o må raika aria so hena convision haha nä ho batia kå rane haha nä ngai waririe ĩndĩ haha nä må raika å yå we nä må raika waria no nä ngai na andå mahä ngä caga å guo å kaigua tarä o ngai waria mandä ko må kugä te caitani ehananagia na må raika wakä wotheri that's the thing so gå tirä kä roto kä ngä å ka gå tirä kä oneki kä ngä å ka gä thiä outside the word kana no å raria kana nä må nabii må kå rå kana nä bishop må kå rå kana nä archbishop må kå rå kana nä apostle må kå rå å rä o wothe å rakwarä ria na arakå he horo na ti å guo kiugo kiugä te å ra tandå gå tirä må ndå å ngä kä ra standard ciake tä ici nä cio tå kå hå thä ra ngai nä anjarä irie no we roka kå njä ra atä må raika nä aria na må raika aroka kwaria na må raika athä kagä ra ngai no må raika å nä aria å rä a ngai atekwarä tie ngai å cio kå njarä irie rä cio noga må raika wa nduma ĩni karä wakä ona tigå gå tarä kä hau tarä kä wone tarä kä wone må raika nä anjarä irie na kiugo kä Jehova njä ra atä rä må gä re må coke nake gwaku må ciä nä guo arä irio na anyue maä aha rä kä hau no nä kå må henia må henagia koguo amå henagia na kä na kä oneki andå aingä mahenetio na kä na kä oneki nä ndä rarå tire we nä we wakwa nä ndä rarå tire nä we o kå hikia niä ndikå rahe må ndå ndaregire na arotete nä ngai na ngä gwetha må no we nä tondå ndareka kå må hikä ra ma niä ndiguä te må ne niä ndamå wega må no niä ndiguä te å guo gwathå kä ire hau kuma hau athire gå thiå rå rå ka kevacino wa devil worshipper niä nä niä njå ä arandorä te kwa ngoma oka kangoro tukwa gakoma na niä å tå kå na ndikä ndå kä mwe onä å rä anjå hä ndä ä rä a rä rä gä gwä re ndä rathire handå må kawa-inä aroka agaikara hau next wacha nä athamirie ranjä ra nä we tå tå tigä two atå ngana anyita kä å ndå na kä å ndå ngiuma ngä rä kä å rä a ndekaga ngä ciria njoke tå he å ndå å ngä ndendaga gwä ka njikaire harä a kä ona nga nä agiä kire må no kä ona erehe aya anyway, a story for another day mwendete kå igua story må no inyuä tigane na story icio arakå rä te må ndå å ngä å ndaramenya må ndå å cio nä aramå rekondaga wandä må ndå å cio andå gä tindo kä ndå mä ra icio atä nginya å rä a ndamå twarä iria-inä twä na irä tu angä anga atatå tå kä må humbä re gä tambaya nga gä a karaerä kå tå kä mwä kä ra magongona anga tå kä mwä ka atä ra agä thire ma andå arä a kebacigä kä ngoma nä ingä må no na thä na nä å mwe tu ndarä gire kå må ikia tandå tu tau ndarä gire kå må hikia
Urathikiria muno no uigue kiria. Ndani wife athikiririe. Ariguo ngai. Ici nĩ kĩrĩa atigo ena bonus ye oni mungoma pio angoraga utuku aya ndo ndo njirite hau ndandikana atĩ na kĩongo wa gwetha no menya tũrĩkia gwethete ngai nireke nguire kwa ehitite ate ndikahunjia kũndũ onako arĩthia kera andũ ndĩ wa ngoma tondũ ndaga kũmũikia ni tũrana nake rĩ hĩ tũraria wega ĩ mũrana ĩ twefutana nĩ ũguo rĩu haha baruthi haha ndĩna wĩ haha gũtirĩ kĩndũ kĩũru tokorwo we nĩ warĩrio niĩ ndiarĩirio no nyonaga ngwĩciria ndatengerire kwaria no hau no nginya ingĩaririe okay kũngĩ rĩu ndĩkĩ rĩu rĩ tarĩu ndathiĩ gũkũ introduce kwĩ mũndũ tarĩu bũrũri no nĩ mũndũ ndũhikanĩtie no rĩu introduce he mũrata waku mũhete gĩtĩo ũyũ nĩ ũrenda kũhikia ũngĩ introduce atĩ ũguo na ndikũrĩtie yes nĩ ũrakĩonania nĩ ũrakĩona kĩrĩa nĩ ũrenda mũndũ ĩ dada mũngore na ũngore na dada kana mũke nake kana ona tũtiũĩ nĩwe mũtũhetwo ũhete gĩtĩo tũke na dada twakũmiti mweke introduction twakũmiti tweka introduction rĩ dada uge ũyũ nĩwe ũrahikia wona rĩu niĩ ndiũĩ niĩ ndaiguĩra hau niĩ ngiuga aca ĩni ndaugire hau ndaugire hau nĩho thĩna ũkĩrĩ nĩ wahekire kuga kĩake ũndũ ũngĩigua ũigua hiĩ kĩahũrire we nĩ tondũ mũndũ ũcio rĩ egũthiĩ ũĩ ũguo ngĩmũre nĩ hatirĩ ũguo hau ahuti ũguo tũtirĩkanĩire we hatirĩ ũguo tũtirĩkanĩire atĩa hau kumbe ũhoro waritũhĩire hau ndiamenyaga aritũhĩire hau we murata wothe warĩ murata wakwa ahũrirwo thimũ wothe hau ithe ti ũigua nginya ribari tũkĩaria nake ahũrirwo thimũ hau ithe ti kĩwethagwo tũrĩte wethete kuma twĩkĩgoco niĩ ndũire njethetwo na ragwo ndĩrathire ndĩrekora ka ndakĩrigwo rĩu rĩ aikũmũrĩkanĩario na niĩ ngai ndanjarĩirie rĩ wenda ndũmĩrĩre ũrĩa ngai arie waku nĩkĩ na niĩ wakwa ndarĩtie na rĩu ona kĩrĩa kĩmakagia nĩ rĩ tondũ roga baruthi haku nĩ akĩhikire we niĩ ndahikanirie githĩ hatiathira niĩ hatiagithira hethiranĩirie nĩ mwa balance nĩ twa balance no ndũ dada nĩ makonaga thĩna angĩcemania na mũndũ ũrĩa warĩa mũhikie makĩũra no rĩ amba igũcokia memories akona kanona ata megũcoka no agetha namba ndĩ akũria na mũtumia waku rĩu rĩ ĩno rĩigana nĩ warĩ ũhikie nĩ hakorwo harĩ nĩwe wamwonekanirie ũngĩaririe nĩ tũicio habu ngĩathirio mwĩrĩ hihi wĩra ndũgacoke gwĩka introduction theo aririe na ihenya nĩwe waririe na ihenya nĩwe waririe na ihenya ndangĩarie na ihenya athomera hau tondũ ndĩona producer kĩnja tha ciaku nĩ ciathire tũno nĩ kũmũhenia mũhenagia no igua amũhenia na kĩ no guorio so meaning ti mũguorio mothe ũbatiĩ kũigua ũkamamũkĩra ti roto ciothe ũbatiĩ kũigua
ti ati ngai ni ajarerio fati kuigwa ugatengereria nacio we menyerera muno aya ni undu ucio mundu ucio wa ngai agicoka nake gwake muci that's it no hau ni horu njigua tada igwa huru acoka nake niki aga gukurana niki aga kumenya mundu uyu oka na agenda njuru niki uria we wakuranire hari turia nie ndakuranire ongiathire nae muci ingiathire nake muci no mehe mundu ngirehe muci production yo ne hagira we tigo ugu onire ona ni muna vitani ni igwa ngai ni uguo ahengecirwo ni hau ni tanie ni ngai waria na hau ni ho ndingi mahengecagirwo ona ni no thia kanitha tawe ndi muhoi tawe ona ni ndi murutiri tawe ona thikagiria no thikagiria barothi ndi muthikagiria ona nie ndumagiria teachings ina muno ni kwaja madathi magai madathi ma muno ni kuje uhonokio ndi mukuru ni ukiri miaka ina 1990 hindi andu matendete uhonokio no na bible orajira thomete kuma Genesis to Revelation maita macio ni ndimiwe yo bible oragwetera ni ndimiwe okamugwetera ona gabasi kaka Daudi ri Daudi agitherire Bethsheba ka Solomon na tumigana haina ingi kabasi utathomete ukiwa uri othire gwake ororia tuthie nyume thaa cigana risi ni mathie gwake haya thina no barothi he mundu ahenania ngai na andu matimakaga na korwo hindi no matiamakaga riu niguo mekumaka arahenania na ngai haini na ngai piu piu ndekete Facebook na video kehoga kiria na andu matimakaga ni ucio niguo nduremaka yani andu kugweta ngai gutimamakagia muno ta gutiri ko kwaje umuthi ndugu ici andu mahena ritwa reke na matire na ruo oi matire go ngai ona kera kigo nake ngai ni amuhuthagira ona ndio muhunjia takire muhunjia kwaje dai kedu matuko mato tobatu tukorane to kuona mahinda maya mukoro muigiritio nyumba ukoigiritio nyumba igiritio nyumba yaku kaniniro hau lu kiuria ni riri uyu aria maheni ona kiugo ni muona fio nake kiuria o afati gwiciria tiriri agite kwarerio niki ni ngitũmwo gũkũ Betheli rĩ ngiri ndarĩ kuo nĩ angĩarĩirio ateterere no angĩarĩirio ona tiga ũguo ndingĩtũmirwo no angĩarĩirwo athiĩre Jeroboamu ũgorĩka nĩ ũru ngai amũhĩtũkire nĩkĩ akĩaga kũmwarĩria tu ngai tigwo arĩtie niĩ tigwo njarĩirie hena confusion hau nĩho habatiĩ kũmenya akũrane ndũkanetĩkĩre kwaga gũkũrana ũngĩona handũ hena confusion about take time ngai tu a confusion ona hanini kabogo be korane haraga kuingirana niki haha mandiko mugitia murumirira athie mucii wikarite thi riu ni athie mucii tatiga turike na hauone tathoma hauone nĩ ũndũ ũcio mũndũ ũcio wa ngai agĩcoka nake gwake mucii akĩrĩa na akĩnyua that's it erĩtwo nĩ ngai ndakari na ndakanyua haya tathoma hau niho haninaga hinya barothi ni ruthiragira hinya hau maikarĩtwo metha-inĩ kiugo kĩa Jehova gĩgĩkinyĩra mũnabii ũcio mũkũrũ atĩ no igua rĩu kiugo rĩu kĩa Jehova real gĩakinyĩra mũnabii ũcio mũkũrũ koguo rĩu grace yauma he ũyũ ahana ta mũnyua anjia kũigua rĩu ngai biũ atuĩka revived atuĩka restored mbere ndaigua ngai rĩu nĩ anjia kũigua ngai rĩu for the first time after ikara kahinda kanene ataguĩte ngai rĩu igua ngai biũ ngai igua atĩa dikeri igu maikarĩtwo metha-inĩ kiugo kĩa Jehova gĩgĩkinyĩra mũnabii ũcio mũkũrũ ũrĩa wacoketie mũnabii wa kuma Juda na thutha akĩanĩrĩra akĩra mũndũ ũcio wa ngai ũrĩa woimĩte Juda atĩrĩrĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ Jehova ekuga ũũ rĩu ti mũraika nĩ Jehova nĩ ũreganĩte na kiugo kĩa Jehova atĩ nĩ wĩkĩte atĩa nĩ ũreganĩte na kiugo no aheni ũngĩ nĩ ũramwĩra na no Jehova arokĩrĩra ni ule gũtũmĩtwo na akahe instructions that's the point ti ule wahenania ni ule wahenio na nikio ni ngora barothi aya mahenio ndimukagira muno kitwaria ha no kũringana ithuĩ haha rĩ no wahitia nĩ mũnabii mũkũrũ that's the point
tandå kahängäca å yå na mwä ra maheni nake å igua maheni etä kå henio no å rario nä ngai tha ici mona vi mukuru. That means he covenant haria marianeire hena covenant you must very strong. ndåkariganärwo Esau na Jakubu rä marĩanĩra rĩ ũrigithathi wathire na Jakubu kũrĩanĩra no ũtunywo kĩrĩgĩ gĩaku indo ingĩ Kujo goka magĩũka Ngai ndanaria acha aria nanyua nĩguo Ngai ona ndaraigua Ngai nĩ atigĩra kũigua Ngai mũno biũ mũkũrũ nĩ atigĩra kũigua Ngai no marĩanĩra rĩ igũrũ rĩa mũhingũkĩra nĩkĩ kĩu gĩoka na tiga ũguo maũndũ ma Ngai bũrũri he andũ mathaĩ nĩmandicaga Ngai no watha ũyũ ũraigua Ngai rĩu rĩ nĩwe henanirie na nĩwe Ngai ararĩria no nĩwe kũhenanĩtie hau thutha ndagĩka cigana ona rĩ nĩwe kũhenanĩtie no rĩu nĩwe Ngai ararĩria. That means Ngai nĩ aturagwo mũno kũrĩ andũ arĩa moĩ ũrĩa endaga. Yes. No magathi makahĩngĩcwo nĩ arĩa moĩ ũrĩa mendaga no nĩ mamwehereire. Rĩu bũrũri nĩ waria biũ hau nĩ waria tandũ mũnabii niĩ kũringana na ithuĩ rĩ na judgment itũ rĩ Ngai abatiĩ kwanjĩrĩrio mũkũrũ wahĩngĩcwo mũnini nĩkĩ na nĩ inyuĩ arĩa akũrũ mũbatiĩ gũtara arĩa anini Ngai abatiĩ kwamba gũkĩrĩra ũyũ mũkũrũ no rĩu Ngai arĩ ahũthĩre ũrĩa mũkũrũ nĩkĩ ũcio mũkũrũ nĩwe wahũthĩrwo tandũ Ngai no atĩa ona ũyũ mũkũrũ na kuma hau nĩ ngũkuonia ũyũ mũkũrũ nĩ etigĩrire Ngai na kuma hau ũyũ mũkũrũ rĩ mũndũ make macenjeirie hau nĩ ahanĩte ta kuoma na nĩ atuĩkire restored back ũyũ mũkũrũ ta thoma hau igui atĩ Jehova ekuga ũũ nĩ ũreganĩte na kiugo kĩa Jehova na ũkaga kũrũmia watho ũrĩa wathĩirwo nĩ Jehova Ngai waku no nĩ ũcokete na thutha no ũkarĩa irio no ũkanyua maĩ kũndũ kũrĩa akwĩrire ndũkarĩe na ndũkanyue kĩndũ kuo arabu nĩ ũndũ ũcio mwĩrĩ waku ndũgathikwo mbĩrĩra-inĩ ya maithe maku. Naigua erwo mwĩrĩ waku ndũgathikwo mbĩrĩra-inĩ ya maithe manyu kaũndũ ga kũhĩngĩcwo tu gĩkuũ kĩa mũkora akua kĩ barũthi akua kĩ kwaga gũkũrana nĩ tũrakũrana na mahinda nĩ tũrakũrana ũmũthĩ ũyũ agagũkũrana tu ahĩngĩcwo haya tathiĩ tarĩkie na hau tũnĩ tũrĩkie na hau haha nĩho hamakagia rĩu nĩ ũndũ ũcio mwĩrĩ waku ndũgathikwo mbĩrĩra-inĩ ya maithe maku rĩrĩa mũndũ ũcio wa Ngai arĩkirie kũrĩa na kũnyua rĩ tiga ũguo imagine onerwo ũguo nĩ gũthiĩ na mbere na kũrĩa na kũnyua ĩtandũ kũringana na niĩ rĩ ndĩrexpecti angĩmenyire nĩkĩ kĩu kĩahĩngĩca maũndũ maya mothe nĩ kũrĩa na kũnyua nĩ gũcoka ndikũrĩa na kũnyua niko ndarĩ mũnabii ũcio mũndũ wa Ngai ingĩacokarĩire Ngai no watha nyingĩ na nĩ ngerire mwathani nĩ ma nĩ ndahĩngĩcwo no njiguĩra tha ma Ngai nĩ angĩamũiguĩrĩire tha angĩkorwo nĩ aiguĩrĩire Samson tha angĩkorwo nĩ aiguĩrĩire Solomon tha angĩkorwo nĩ aiguĩrĩire andũ angĩ tha nĩkĩ gĩgũtũma angĩkorwo nĩ aiguĩrĩire Ahabu tha hĩndĩ ĩrĩa nĩ gũkua akĩra akenyihia na agĩkĩra nguo cia makũnia na akĩhera na akĩhinga ona rĩtwa nĩ gũkua ndakuire so mũnabii ũyũ ona nĩ gũkua hatirĩ handũ acokire kwĩ Ngai kũmũhoya nĩgetha ũndũ ũcio ũcenjio ndacokire kũhera kwĩ Ngai tondũ nĩ ahĩngĩcwo so ndakũranirie ũrĩa abatiĩ gwĩka nginya after kwahĩngĩcana in fact nderwo nĩ gũkua kĩrĩa kĩngĩ kuendete angĩhwo nĩyo rĩmwe auga reke arĩkie kũrĩa tiga wone arĩkia kũrĩa gwathiĩ atĩ hau nĩho haha aumagara rĩrĩa mũndũ ũcio wa Ngai arĩkirie kũrĩa na kũnyua rĩ mũnabii ũrĩa wamũcoketie na thutha akĩmũtandĩkĩra ndigiri yake amũnengera nginya ndigiri inũke nayo athiĩ nayo rĩu tiga gũthiĩ magũrũ tũgathiĩ magũrũ na nĩ ũru mũno gwĩkĩra gĩkuo gĩa Saũlũ na kwĩneo ndigiri cia mũnabii mũkũrũ indo cia mũnabii mũkũrũ tiga nacio o ũrĩa wa kũhĩngĩca ũthiĩ rĩu na ndigiri yake tiga wone na agĩthiĩ na njĩra rĩ agĩtũngana na mũrothi ũkĩmũraga atũngana na kĩ mũrothi ndanakinya mũciĩ mũndũ ũrahũthagĩrwo nĩ Ngai agagũkũrana ahĩngĩcwo akuĩra njĩra-inĩ ahũthĩrwo nĩ Ngai na ciama
auma na hinya wa Ngai nä ekuiguaga Ngai Ngai nä ekåmå no ahingicwo tu kaundu ka ndagika itangithire 5 munabii mukuru amutige muoyo uria wamuhingica atigwe muoyo na akigua Ngai riu na akigua Ngai tiga one tariki turiki na wigwe na akigua Ngai tiga igwe na agithie na njira ri agitungana na muruthi ukimuraga naguo mwiri wake ukigwa thi hau njira-ini nayo ndigiri na muruthi ciari ikirugama hau mwiri wari iri muruthi wonaga mundu ndunamuria na ndunahutia kiria ndunahutia nginya ndigiri no kuragwo uragwo erorerwo hau ni andu nginya muruthi na ndigiri ciendia kwirorera mundu ni ciendia kwirorera kinya muruthi wa hia no ndoraga oragwo niki kwa gukurana ahingicwo uria wamuhingica atigwe muoyo nige na ici aria mamuhingicire mario muoyo we biashara ni yathikuire we kihiko ni giakuire we muturu wake no akuire kinya wakiho we na ndathia kanitha no uria wamuhingicire we ni athiaga kwanja kuria muririe umeri ni memba wako tariki hauone riria munabii ucio amucoketie na thutha kuma rugendo-ini rwake aiguire uhoro ucio akiuga atiriri ucio ni mundu uria wa Ngai igwa nginya ni akurana uria urareganire na kiugo kia Jehova igwa Jehova ni amuneanite kuri muruthi uria igwa umutamburite na ukamuraga ota uria kiugo kia Jehova kia mwirite tiga igwa kiratha tariki hau igwa kiratha munabii ucio mukuru akira ariu ake atiriri ciana ciake gicira atia andikirai ndigiri nao magikora uguo koguo ari nengi tigere ni ete ai nengi ai na nyingi nere maheanaga ngari magatigwo nengi nake akiumaga na agithie agikora mweri uguithitio njira-ini na muruthi na ndigiri irugamite o hau wari ati akora ki muruthi na ndigiri koguo muruthi wi ha o hau ni ukora hau ni uramuria we aca by the way amecuka o muruthi wi hau no we ni arumwo ni muruthi aca no henanirie niwe na ni arumwo ni muruthi aca na arumwo imagine na ukora hau urugamite na ndunamuria koguo muruthi uma specific niguo waragoria ni akiri waragoria gate haya tatiga one ikiturikiria hau muruthi ndwarite mwiri ucio gatambura ndigiri nundu ucio munabii ucio akioya mwiri wa mundu ucio wa Ngai akiuigirira iguru ria ndigiri akiucokia itura-ini riake inene nigetha amucakaire na amuthike nake akiiga mwiri ucio mbirira-ini yake mwene nao makimucakaira makiugaga atiriri oi muru wa babai ni maramucakaira aria mamuhingicire ni maramucakaira na kuhoera ndugahingicwo ni andu magucakaire hindi wagire kindu hindi harire hindi uthirire niguo maragucakaira makuhothagire na nio makuhingicire ugithira mamucakaira bamwira atia arikia kumuthika akira ariu ake atiriri riria ngakua mugathika mbirira-ini ino haria mundu uyu wa Ngai athikitwo igwa ni kora tharatha kiheo giake kiharie ta ke rumu karingi tigwe kiratha ringi ati arikia kumuthika akira ariu ake atiriri riria ngakua mugathika mbirira-ini ino haria mundu uyu wa Ngai athikitwo mukaiga mahindi makwa hau mwena-ini wa mahindi make nigukorwo uhoro uria aheanire umanite na kiugo kia Jehova wa gukirira kigongona kiria kiri Betheli ona mahoero mothe maria mari kundu kuria gutugeru thiini wa matura ma Samaria ri tithe undu ucio no nginya ukahingio na igwa ni aratha ringi ati oguo aririe no gukahingio ona munabii mukuru ni acoka muoyo oragithia uyu munabii munini ongiuma njira-ini cia Ngai uregane na uria Ngai oigite kiugo kinene baruthi ni gukurana tandu warumwo ni gukurana aria makuhingica megukuria kiria wina kio matigo magikenerera koguo akuhingici no mage gukua ona maita maingi matikuaga no wambe utaukwa ati akuhingici riu no amona mekuo na marakuhingirirwo na marakuhini umanete ni maciarirwo mekuo na wathaka nio mari guthika tandu no amuthikire ni munabii mukuru itoko turairia mundu wi handu ahumukite ta munabii ucio ni andu ika mathikitwo ni haha biashara cio ciathikirwo ni haha ukoro kwite ngoro waikara thi ta munabii ni kuhuma ati ndona mama queen haha akiaria kiugo ndaigua tararia thiini wa Ngai ati maybe the prophet had listened a sermon of honoring the old grace
na tuge tiriri dispensation ya thira ke tuge urira-ini na ningĩ no kĩonaga rĩ ndaguo nĩ gũthiĩ nja wa ũrĩa mandĩko atĩ nĩgetha ona ũkĩmuonaga ndũbatiĩ kuona gũtuĩka nĩ mũkũrũ ti kuga nĩ wa Old Testament na gũtuĩka ti mũkũrũ ti kuga atĩrĩrĩ atĩ rĩu no nginya ũthikĩrĩrie ũrĩa aria he ũndũ angĩaria ona mũkũrũ o ũguo ũmwĩre hau ti Ngai otoreta rĩu mũciari wakwa ĩkorwo ndakũreire njĩra-inĩ cia Ngai akwĩre kĩũndũ owe auti ona mũciari rĩ na ũndũ ũyũ arakwĩra rĩ nĩ ũratwara na ũrĩa Ngai oigĩte tiguo Ngai oigĩte na rĩkorwo ma Ngai arahũra andũ haha mekũrũgama na ũrĩa Ngai oigĩte no ti ũrĩa mwerũ tondũ ahĩngĩcirwo nĩ ũrĩa erwo atĩ niĩ nĩ njiguĩte Ngai ona niĩ ndĩ mũnabii tawe na ũrĩa wamwĩrire ũguo we ndakuire na toro ũguo nĩwe wacokire kũmũthika kwanja athikirwo mbĩrĩra-inĩ ĩrĩa mũnabii mũkũrũ nĩ eharĩirie gũkua mbĩrĩra ĩrĩa enjete rĩ nĩyo rĩu aigire mũndũ ũyũ wa Ngai akua hau mamũrĩragĩra hau imagine makĩmũrĩrĩra oi mũndũ wa Ngai atĩ mũnabii ũcio mũkũrũ nĩ enjete irima rĩake ĩni akĩmũthikĩria mbĩrĩra-inĩ yake arĩ na mbĩrĩra yake nĩ harĩirie gũkua akĩona nĩ egũkua matukũ make maika atĩ nĩ mathira koguo no replace ũcio harĩirie gũkua ũrĩngĩre ũyũ mbĩrĩra ĩrĩa ũyũ angĩakuire rĩ athikwo rĩ nĩwe akuire agĩthikwo akĩmũhĩngĩca gũkĩrĩa andũ maripresaga andũ ũguo agakũhĩngĩca ũgathira kĩbiacara akambarario biacara-inĩ ĩyo gũkĩrĩa andũ harĩa maigĩte biacara nĩ angĩ marutire ho makĩmahĩngĩca ona ũkĩrĩa andũ makũrahinga biacara roho nĩ yarega gũkĩ mũtumia ũrambũria atĩ nĩ mũnabii aume Nairobi tondũ ikara Nairobi nĩ ekũragĩrwo Nairobi na roho nĩ yagiria acoke gĩcagi akĩhinga nduka nene mũno taũni thaa ici ndeka kinya kĩndũ gĩa kũrĩa tondũ mũnabii nĩ eririe ona hakĩrĩ mũndũ ũrangũrire akĩnjĩra ona kana thĩna mũingĩ mũno taũni tondũ roho nĩ agiririo kaga Nairobi roho nĩ aregire atĩ wĩra wake wĩtagwo wa gĩcagi ta kando ka Nairobi ngĩmũria roho ũrĩkũ ngĩmũndia roho ta ũcio we menyerere kũhĩngĩcwo nĩ mũndũ ndũkanoke taũni ũrute biacara atĩ we ohĩtio haimba ndege ũkagwa na ndege mwĩto waku nĩ wa Kenya tua gũthiĩ Canada na hĩndĩ ĩyo yarakwĩra ũguo Canada kĩragwo nĩ Ngai ũroiga atĩ nĩ Ngai ũrauga na ndehĩngĩcaga atĩ niĩ nĩ njiguaga Ngai na Ngai aria nĩ ũguo gũtirĩ Ngai waragia akĩhĩngĩca na maandĩko make mamkirizdie nĩ kĩratũma atĩ ũmũthĩ atĩ kĩrĩa nĩ ũiguĩte kaũndũ ta kau niĩ ndiguĩte atĩ kĩrĩa atĩ Old Grace rĩ atĩ ndĩngĩkoma ũmũthĩ nguci arĩa ndiguĩte ũguo niĩ ndiguĩte ũguo na niĩ ndaigua niĩ mamũkĩ niĩ ndiguĩte ũguo harĩa nginyĩte rĩ ndiguĩte tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna mũrete ĩyo Old Grace angĩkwĩra agũtwara kĩrabu nawe thiĩ kĩrabu atĩ tondũ nĩ Old Grace Old Grace nĩ kũmenya ti Old Grace ĩno nĩ Old Row Etigo ndakwĩra atĩrĩ gũkorwo wĩ Old tukuga atĩ ũke na Old Testament we rũgama na ũrĩa Ngai ugĩte no ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo kũrana matukũ maya tũrĩ ũrĩa kũrahanĩka aingĩ maninĩtwo nĩ Ngai nĩ arĩtie ona niĩ nĩ njĩkaga tawe in fact rĩ Old Grace yo rĩ itanatu ĩrĩa new rĩ tũhĩndĩ yakĩrĩ new rĩ yarĩ under New Testament ũguo yakũra ndĩna hera New Testament no na thĩna nĩ rĩrĩ no kũiguĩte Ngai kithito kũiguĩte Ngai ũyũ arakũiguĩra nĩkĩ na thĩna nĩ kũiguĩrwo na kwanja rĩu ũyũ rĩ nĩ mũraika waririe nĩ mũraika o harĩa iguire nĩ mũraika no ũngĩmenyire ai Ngai na mũraika coke arie kagai arĩ hĩngĩca ningĩ Ngai ũtũmire mũraika ndagĩkiugire ũrĩa kũnjĩrĩte ona ũyũ kwarĩirio rĩ ona kĩrĩa angĩarĩirio abatie akũrane tiga ũguo kĩrĩa kĩama kĩne kĩo ngũrĩkie nakĩo rĩ mũndũ ũyũ angĩarĩgire kũmwĩra Kĩnyambe hoe nĩkĩ ĩyo na kĩigue Ngai ithe Ngai ndamwarĩirie nĩ akĩamwarĩria rĩngĩ Ngai nĩ aigĩte nĩ egũtũmana aca ndaugĩte ũguo ona Ngai amwĩrĩte arĩkia rĩ acokere gaciara tondũ rĩrĩ ũyũ arĩirio na arũmĩrĩra instructions cia Ngai etĩkĩra gũtũmwo mũndũ ũngĩ nĩkĩ ningĩ barothi mũndũ nĩ angĩkinyarirwo tiga ikarire thĩ wagoima gĩcagi Ngai akwarĩirie wega gũtheremera Nairobi watũmĩrwo mũndũ atũmwo coke gĩcagi nĩwe arĩtwo ũke ũthikĩrĩrie mũndũ he mũndũ ũngĩ gũtũmwo ikando iga biacara na wĩtĩkio ikana wĩtĩkio tigo tindo kĩiguĩrwo mũno andũ maiguĩrĩirwo ũgathikwo
ukarirwo no rio guhingicire wa mutiga kuona degree ciake igere agikenerera na ni acoka ithenya riria rihana ria kuwa ni hana tari ukaona fi ni anjia kuigwa ngai ringi matu make nita mahinguka wakua ri ni ta kunyua huthire giu kiu ni hana ta acoka haria tarari why na ni ngoda gwethe o mundu dispensation yake uria nyugo cina gwa tene tigo cina gwa riu ona inia gospel mainaga tigo mainaga riu dispensation ni tofauti muno na ndugicokio dispensation ni tumire asa na wimenyerere korana indarikia we keito hoy ni twagutia mwathani twagucokeria ngatho ni tondu wa tha ciaku ni tondu wega waku ni tondu wa maigania maku we ni uturumboyagia ni utwiciragia gutiri ugitawe tuteithie muthamaki gukurana matuko matu namo Jehova tutikahingico tutikahenererio tutikoragwo mwathani tutigathikwo mbere-inĩ ciene iheo citu citikanjie gũkenerera na andũ angĩ mwathani arĩa matũhĩngĩca matigwo magĩkena ithuĩ tũthire kĩbiacara tũthire kĩmũtũrĩre tũteithie gũkũrana mwathani tone kũrĩa tũhĩngĩcwo mwathani tũnathikĩrĩria andũ tũnathikĩrĩria arata tũnathikĩrĩria nabii akũrũ mwathani tũnathikĩrĩria andũ no tũteithie kuma ũmũthĩ reke tũrũgame awa na ũrĩa warĩtie reke tũrũgame mũthamaki na maandĩko maku nĩ wega tondũ mũthamaki nĩ ũtwendete nĩ ũtwĩciragia andũ aya mũthamaki matikahĩngĩcwo nĩ ũkũrũgama nao mĩtũrĩre-inĩ baba nĩ megũkũrana matukũ matuĩ namo marũgame na ũrĩa ugĩte marũgame na kiugo tondũ kiugo gĩtirĩ hĩndĩ gĩrĩ gĩacenjia kiugo gĩaku kĩna ma kiugo kwĩna ũhoti wa kiugo gĩaku mũthamaki gĩcenjagia maũndũ mothe kĩgarũranagia maũndũ mothe arĩ mũthamaki meona manahĩngĩcwo mwathani tha ciaku nĩ njigũ maiguĩre tha mwathani reke tha ciaku cikorwo ci igũrũ ritũ na rĩrĩa andũ aya maratũigua iguĩre hiko ici tha iguĩre maira maya tha mwathani mahande marikano meke maũndũ mega tondũ nĩ wekana nĩ ũrathimanaga thĩinĩ wa to Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia amen amen kiugo ri kione kiahutia anajua ni andũ aingĩ mũno kĩahutia mũno niĩ ndaigua kĩatonya handũ niĩ nake harĩa makĩona ngehega scenario ndaririkana no nĩ ngũkwĩra twarĩkia aja okay we nĩ ndamakĩte mũndũ no atũme okue coke anjie kũrĩraga tamaka na niwe ũkũragire no ararĩra mũno mathiko-inĩ nĩ ararora kuu atĩ kĩrĩa atĩ Ngai nĩ wonaga ũrĩa mang'ani ahanire agũthiki mokaga kũ-witness nginya no athikwo ĩni akũragi mokaga kũ-witness kuo nĩ mokaga nginya mathiko na irima-inĩ makarĩra mũno na nĩ megũikia gatĩri makone hamu wega wana mocarĩ nĩ ũkũmuona nĩo nginya mararora harĩa nginya marĩa nginya kũnyitia ithandũkũ ũguo matienda kuma ho yakwĩya kũhutia ũrĩa ritho karĩ muoyo atũre kĩrĩa nĩgetha kwega na hĩndĩ ĩyo arakorwo akaigua ta agĩkũhũthĩra nginya hau nĩgetha ndũgakorwo nĩ ũtigĩtie kamuoyo kanini gũkĩrĩ andũ moragire andũ memona nĩ moragirwo kĩbiacara na arĩa mamoragire mamathekagĩra na gũkũ no monana matua nĩ mararĩra niĩ ma no ndĩragwethera wĩra na nĩo matumire nginya ũthire gũkĩrĩ andũ mathekagĩra andũ nĩo manini ihiko cia andũ gũkũ na nĩwe wakũrathĩire ũru nĩwe wakũhĩngĩcire atĩ ũtige biacara ona ũkĩrĩ mũrata waku tu nĩ wahanĩte arĩ mũnabii mũkũrũ na thaa ici we nginya na ngari nawe nĩwendirie nginya yaku nĩgetha tondũ nĩ ũkona mũtino ũthire wendie ngari ũkuagwo anyway ũngĩgwĩthĩka kũruta offering namba ĩ hau screen-inĩ 0726 511 792 0726 511 792 iyo niyo namba ĩrĩa we ũkwenda kũruta offering ũkũhũthĩra Grace atĩ barothi ugĩra haha no na ndari waria na hinya nĩkĩ na ndũngĩaria na ihenya ana Bible tiga atarĩrie ũhoro wa mũnabii ũcio ri hekũngĩ Bible ĩngĩ nyona atengĩa hithatũ maũndũ tondũ rĩu kwa mũnabii ũcio andũ a mũnabii ũcio mũkĩrĩa ri tondũ rĩakĩra andũ ao na andũ ao na tokwa ena mũtumia tutiwe kana ciana tiga ũguo ona matietĩirwo gũthika mũndũ gũthũkĩte imagine akwĩna magĩmũthika handũ mamũtware kwao ĩto mangĩamũneanire kwa gathikwo nĩ andũ ao tita andũ acio makũnine macoke moige thikũ Lang'ata imagine
Tano mahidania mwere ni Kimathi kahanda matorerene. Kitu kiuruma tasi oi. We. Yes, Ngoge. Yeah. The voice of my supplications. Ndongai moraga nĩ kwaga ũmenyo. Ndakwĩra Karwaini Njeri. Rĩu ta imagine kwĩ mũndũ ũkũra after gũthikĩrĩria ũguo. Na tamaka no mahengeza go. Tharaka ndĩmwĩre na nĩ mwene ũgũbatara ona ta rĩu andũ arĩa magucanagia ũkaga kuonia handũ. Mũndũ arahoya wakoima. Kaga kuonia handũ harahakanwo maguta. Kora mũnabii mũkũrũ kũu nĩ haku. Oruga nĩguo matwaranaga. Ni metanaga bado kurikana hedi ya babu ule wa Tanzania. Yes. Ule andu kinya kwa na stage ya guthie kwa babu. Hey, by the way, Ndaka ole no ri. Kwa na stage. Aguthie kwa babu. Athia one forward. Very unfortunate. Andu agai moraga ni kwaga umenyo. Tutirathoma vasi nyingi. Nuna hau tu twathoma. Hau no ho gubataire. Actually, tungiathoma. Nikio nginya arata mune gubatara kurora take muno. Murata ake kono muna fimu goro. Eni. Akuhenerio thire. Kana ona murata ucio akoro damu na fimu goro. Akoro tumetwo ni muna fimu. Influence. Akonine. Taru are mataranirie kasira karia gereire ri. Akiri ciana cia muna fimu goro. Ogitungana ciana cia muna fimu goro. Kana makazi. Na ona ciana cia kiroho no ciana cia muna fimu goro. Eni. Kugwa mego kama konywe no menye riu na andu acio maita maigi ukorona ni arataku to ni makui kugwa matomwo ni mathi in fact andu acio ni moe no thikagiriria muno ucio ni uhuthiragwo we tiuka nguonia mundu ina icicio githeru anajago ri uyu ngwiciria ana hutio ne kaundu gaka ungigu mundu ramenya horo icio ani andu mana thiururuka ya makwin tena kuna other old prophetess wametokea wa kuondoa watu from church. Whoever listens to them will share their punishment. Susie blessed. Hii word imesink vilivyo. We. Kaina mwehoga ku. Riu tokohe mundu tanaigua kihunjio kia muthi. Ta muikiria link ungi suspect ni a miss. Yeah. By the way, gifati gwikwa ati. Ni afati gwikwa ati. No nginya kiiwe giki ni gifata muno. Wewe ndiye kujita murata wakwa. Igorire ni wa. Otie kumwita murata wakwa we. Watu manetu na Lidia ni wao miaka-ini ya gatene tutanemenya ri. No hindu tutiari ugikiroho by the way. I would say tutiari ugikiroho tondu those times ni hindi ndeka testimony iria ciakoragwo inditu muno cia my agent. Kuguo twacemanagio na ahunjia hindi o mahano. Tondu ndarikiri kumenya and actually andu acio ni matwiraga agent acio ri watuika na tao ri knowing no kana utekumenya ni makwira kuri na hunjiao kwina politicians yao kwina aini yao koguo ri kiroho kiu ni mugucanagia muno rakora arataku no aini akou rakora hunjia ra connect na no area politicians ere muramenya na tu andu acio ni mewi me handu hothe wathie thibitari mena madagitari yao they are everywhere koguo ugikurute igwete kiroho Ora kujeru ati mwana ekora muthite nyumba mukaririo cia muno fimu goro. Tire mwe. Tire mwe twena Lidia ni wauki. Tire mwe kana meri.
wamuona guku ni uri ngerirwo ni kiugo riu ndoima guku na niguo andu mari aini no meto acokire ucemanio nake riu kundu kumwe na mena kiugo kia Ngai no irio ko no ureithio kiugo uninirwo hau that is it hujiri na maandiko uninirwo hau hujiri na gawasi ndu uri ukenagia riria ni tondu twekorire riu kiugo-ini kiega twi hamwe by the way na ni kiriria ni cokagira kaundu gaka maitha maingi ni agweta itu riu ni ngithie ri ni ndamukorire kuo Ngora no menya ndieke muwe no riwe ni ajui tukimenyana ndo tukima gutire weri riongi gai we ndijire gwetho ririani ndo cio ndi berega kunjaria aya na ndiu ni kindu gucinura thoni andu akiri agikoro ginya no riu ni ri ndi radio-ini ri ni ndageragira mbara nyingi muno tondu wa hindi ndie iguite wega kiroho na ni mamenyaga they knew no ni ndamatakaga muno na gutire kindu kiuru toke matak na ndio iguite wega kiroho na number 2 ni urahingura mirango that is where the problem was riu goguo ri ni mahotaga kuni access raini na kuni control raini no na haria twekire ati aigiao na guthira marathiga ruke tuge atiriri wendo akurirwo oragwo ni muruthi wendo akurirwo oragwo ni muruthi in fact muruthi niguo urakua ni uri wonetie wagia na hinya yes wanina uria yes otherwise tungihuthagira ta example cia mari Yodit Yodit gusia ne hedioka Yodit apati adike na hara bere Kadrin imo bia 3 to 6 ne to kwari horo cio mahoya macio ma 3 to 6 ri uri ofati komenya hau ni toroka ona hata ikara hau Thursday na by the way gwire topic yo muthe ni kiguni nginya hari ni tondu no njuge ni ndeithĩtie muno ona ta mithomithitie tondu gukurana ni kuo kwa ndeithirie hindi ndia kuranaga yes ndeciragia mundu wothe ni wa Ngai ngiji mundu wa Ngai Kaje wigo ni mundu wa Ngai ndarugamagia maundu ngageria nginya kanitha-ini kwa mundu wa Ngai ni getha no na ngona red flags no akiri mundu wa Ngai murenda njike atia na ndukorote maguta ndathi gwicucu gitu akanjira atiriri na kwina andu uratwara nao matariega karigwa hai andu a Ngai oye Golia anyway riu wega mundu mumenye maundu macio na munyite kiugo kiu kia muthenya wa umuthi Ngai nĩ mwahoka kuigũrũ rĩa maũndũ mothe rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ tũtũtirĩ na mũgeni ũmũthĩ rĩ he video he handũ nyuma na njĩre family opone hena mũtungatĩri ũhingĩrĩirio thibitarĩ thibitarĩ ũmwe haha Ngara kĩrĩa kĩndurire mũno tondũ nĩ ngũmũcerire thibitarĩ no na andũ acio matinamenya nũ ũkĩte monio ndapaka ngari ndaingĩra na ndarĩkia ũrĩa ngwendaga na niĩ ndoima mũtungatĩri ũcio ahonirio January 16 biri yake 400,000 biri yake thaa ici mita no nĩguo ahonire mweri 16 akĩremwo nĩ kũrĩha biri ĩrĩa ya 400,000 atũraga chanjagwo irio na gĩtanda cigathiĩ nginya milioni na mathibitarĩ maitũma honestly what kind of a business nenyo ni wandikite it is very painful ndio na mutumia wake tuma nake haha riu mutumia matura nyumba na ciana mariraga tondu riu ri mbeca ni ciagire ngiriria 400,000 ona kabangi akirekirio ni thibitari eke atia ciethagwo riu cikinyite mita nenyo ni ugite tikinyite milioni 1 riu
ngũkĩũmagĩrĩria mũndũ wa Ngai ririkana andũ a Ngai nĩo matũmagĩrĩria ngũmũmagĩrĩria ngamwĩra ndũkamake no ũkuma na nĩngwenda producer ĩkĩre namba yake hau screen-inĩ ndika nĩ ngũkũhe tũkũhetwo namba yake ĩkĩrwo hau screen namba ĩyo nĩgetha mũndũ wothe ũkũiguithĩka nĩ egũtũmĩra mũndũ ũcio wa Ngai kĩndũ kamũira twĩkĩte drive ĩyo na ndiamenya ndika nĩ megwĩtĩkĩra twĩkĩre kũu thibitarĩ kana tũgwĩkĩra mũciĩ mamwĩtĩkĩre tũtũririkane mũthuri ũcio tondũ rĩmwe mũthuri ũcio in fact arutaga wĩra wa Uber Ngai nĩ mwega akorirwo akinyia customer runda agĩcoka after gũtani ngari nĩho aiguire ta paralyze mwena ũmwe koguo akĩremwo andũ arĩa mamuonire amwe makĩũra soja nĩo matorire makĩmũcugurikĩra rĩmwe nĩnjiguagĩra ndungata cia Ngai ithatũ nĩcio ciĩkĩraga andũ hinya ona kanitha wake ũrakoretwo wĩna mĩeri anga mũgwanja rĩu ona ngwĩciria nĩ warũgamire family yake ikara ha Masimba mutumia yake mena twana tũtatũ mutumia na kana karĩa kanine ka mĩaka 3 na matikĩrĩ wĩra makoretwo manyitĩrĩirwo nĩ Reverend Gĩtahio wa CFF Don Home rĩu nĩ njiguire tha mũno na thibitarĩ citũ nĩ irehia mũno tondũ ona kaba I don't know nĩ atĩa kũngĩkwo but mũndũ ena biru ya 400 ũmũigĩte nginya gakinya milioni na gũtirĩ ũndũ areka nĩ ahonire thibitarĩ ri uona mũndũ ana mwana 400 ngiuri ta Elizabeth haha milioni uretere no kahota gwĩka atĩa korwo no mũhingĩri ni 400 milioni ni ũgahota kũmũruta badiza jikire namba na ihenya na comment section ino no mepin nigetha mũndũ ũkũhota kũmũikĩria kĩndũ 400,000 rĩu ciambatĩte na nĩ gĩtanda tu na kũrĩa cigakinya mita rĩu marenda arĩhe milioni nĩgetha ime rĩu mũndũ wethe njĩra atĩ niĩ no ngĩikarire gũkũ ĩ ngũgĩka atĩa ngari ĩyo ya Uber yarĩ na rũni nĩ ngari ya rũni koguo na andũ arĩa no book ndangĩneana tondũ already ĩkũndũ ĩnyitĩtwo na rĩu rĩ matina gũtikĩrĩ nginya waya cere video joire no matinamenya nĩ joire matinamenya nĩ joire actually they didn't know nĩ ngũmekĩrĩra video tondũ ihana ndacoka ndoya ya mũtumia wake na hũthĩrire waratũ nĩ menyire ndamera rĩ nĩ megwĩtigĩra na nĩ nyuma na ruo mũno fact ndirahota kũgweta thibitarĩ ĩyo no nĩ nyuma na ruo mũno nĩ ngũgĩte nĩ ngũmĩgweta tondũ ĩyo nĩ biacara that's a business I mean ndũngĩhũra biacara ta imagine mũndũ nĩ ahonire o January 16 tu March turorete March 16 mũndũ arĩo thibitarĩ koguo areheo irio ta mũndũ mũrwaru arekĩra nguo cia thibitarĩ ta mũndũ mũrwaru no nĩ ahonire no mbeca irathũkũmwo ona akoma gĩtanda ta mũndũ mũrwaru that is it ndĩna ruo nĩ njiguire ndĩna ruo rũingĩ mũno ciana akũnjĩra ciana ciake irathire hau irarĩrĩte mũno nĩ kũrigwo baba warega kũinũka nĩkĩ na nĩ mũhonu yani mĩeri ĩyo yothe ũyũ barothiri nĩ ũbatara karũa kau gekĩre please ũũ no nginya ngiuma thibitarĩ please nĩgetha ũhotani wa Ngai wonekane rĩu ta imagine ona na rĩu nginya nĩ mũhunjia koguo ona no ũmĩrĩrie at times reke ngwĩre maũndũ mamwe nĩ maũndũ maritũ mũno nĩ ahonire nĩ maji mũndũ ahonire January 16 twĩ March turorete March 16 arĩaga na agakoma no ndangĩrekererio akũnjĩra nĩ baruthi ndũraga njera ĩno nĩ njera ndũngiuma gũkũ akoma gĩtari-inĩ hau we ahurũkĩte na thank you Phyllis no wanjikĩria 5,300 wow thank you so much wow namba nĩ ĩkĩrwo hau screen 0725 074 450 mũndũ ũkũhota kũririkana ndungata ĩyo ya Ngai ĩhote kuma kũrĩa thibitarĩ haha Ngara ona ũngĩenda kũmuona ona rũciũ no ũthiĩ haha Ngara it is very painful from 400,000 to $1 million I mean kai thibitarĩ citũ itarĩ yani ũrenda kũnjĩra atĩrĩ rĩu mbeca iria ciongerekete nĩ nyingĩ ũkĩrĩria bati kũrĩha can you imagine 600 imagine barothi ona niĩ nĩ ngũmũikĩria 5,000 thank you mũno ngũmũikĩria 5,000 thank you so much niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka ũndũ na
uria mukuhota gwika hwaini wa muthi Ngai amuteithie na muthenya wa rucio ni ngoka ndurirwo ni gukorwo oguo mundu ogwitwo Rose oiga ni attack ya ministry tondu ta imagine kanitha ona ti muninu miaka ucoke orware we wira-ini na noigwo ni muhunjia nginya uria rutira wira atakwe wira-ini akome kanitha warugama ngari ni aroni family ike no iteithirio. It's very painful. Oguo uria Ngai egukuhotithio rugame na family iyo na Ngai ni akumurathima na ari kwarekereirio ke atwethe by the way na ari koneke kugicario teithio ni uteithio riku ngikionekana thibitari na ndirangari gwethana na namba ya management ya thibitari iyo nigetha amenye mbeca ici ciguru irarihwo niki ni undu wa mundu guikara gukomaga na akiriaga na ti murwaru no na hapana. That is very wrong. Na ikoro kwe mundu we no atuhe connections cia mundu tungikinyira nigetha arie kiugo nigetha andu acio marie mutuire ko matina kono kingira jigiria ta mundu wa kaida guthi kuona murwaru maundu mangi tareke ngwire maundu mangi ni maritu ngiciria horo wa maundu mamwe ri it is very painful na thank you muno makiria Miss Joyce no atuma 5,000 nawe. Wow. God bless you so much Miss Joyce. Andu Ngai mwitikire tunyitirire ndungata yo ya Ngai na tukiarathia nayo ni njirie kuri andu ingi muno makwamite ku mari oku ungiangororete milioni ngaciga na ngandikandi 3 ati ugikarite kire kigana ate milioni ici magana matandatũ ri ciongereire after ciongereire kuma January 16 koguo February 16 koguo ni ta meri eri nigo njire atiri kuria na kunywa ni kuo kugutumite ti twari ararigitwo kuria na kunywa ni kugutumite biru ekinye milioni ini short muthenya ni 10,000 ni 10,000 actually iroka 13 every day iroka 13 every day kuria na kunywa no nginya andu itu twarie riu we need to speak. This is very wrong. Ona korwo thitha history na to make the matter worse thitha rio ndira accept in HIF hapana, that is very wrong. Yo ni biashara na ni biashara njuru muno. Ule ni akuma ucio no nginya Ngai amurathime muno inyu murathie na mbere na gutuma ni njui hari ari ni araciamukira na nitukwaniria nake wona ndoima haha na rucio no ngaroka kundu kuu ni ngaroka kundu kuu na whether far drive yo gekiro thibitari kana ekateto actually tugathi na mutumia wake makire gatumikire thibitari tukiume tukamikire na gukunja no umane ati no nginyo ime thibitari probably before Monday wate gekiro thibitari ni wega muno and that is very wrong. Yo ni biashara njuru muno makiria ndugije ati biwe arihwo ati ni nene gukira ya kiria rigitagira koguo mundu ukuhota wikia kanyamu gake karia Ngai egukuhotithia 0725074450 0725074450 etagwo ungirora rugano runda ruikia TikTok ungiingira Facebook ni ukuruona na rijo na YouTube ni rugwikirwo oro riu nigetha iki ati thibitari ucio wi hangara by the way wi haha ni na ni ngugweta. That is very wrong. Thibitari ucio uretwo ndikano uretwo Poplar kana ki uretwo ati yo nitaitaja ndikikoda andikite one of the video kitu eka mutumia ni kugwetete ikano hote kuona. That is very wrong. No sio ni wewe sio in fact no wewe
riu nĩ njiguire ruo runene muno ruo runene muno tũtihota mũndũ atĩ ũkorwo wĩ thibitarĩ nĩ wahonire wĩikarĩte kũu mbeca no kuongereka irongerereka koguo gũtirĩ anja ĩronekeka kũu tiga andũ amwe marathũkũmana na gũkorwo wĩ thibitarĩ uretwo Poplar Hospital haha Ngara. Merwo nĩ ndĩramacaria Poplar Hospital acio Ngara. Management yo ndĩramacaria. Atihota kũigĩrĩra family mũrigo mũritũ. Poplar. Mĩrigo ĩmwe ta makati mĩega wĩigĩrĩrwo mũrigo mũritũ wa gũikara thibitarĩ mbeca ciongagĩrĩre. Angĩkorwo nĩ waremirwo nĩ kũrĩha 800,000 ici mirioni nĩcio ũkũhota kũrĩha. Imagine. Hapana. He handũ hatarathiĩ wega merwo ũguo. Na mũndũ ũngĩkorwo ena connection ya nginya management. We need to know why. We need explanation. No meiro nginya biru haha. Aya. Ya ndomeire biru. Hapa. Haha. Iroka 1,32,724 nĩ makĩmanĩjĩte kũrĩha 161 kũu ĩgatigara 871. Biru iroka 1,32,724 na nĩ as per today arara ngiri 30 muongerere hau. Na rĩu menye nĩ akĩrarire. Nĩ akĩrarire. Koguo nĩ kuga rũciũ muongerere ngiri 30. Weje yo nĩ biashara ihana atia. Hiyo ni biashara gani? We cannot do business with people. Mundu ni ahonire murekererie yume thibitari biru itige gwetara. Even if you want to make money, that is not how you should make money with people's lives. Kai humanity wathire ku. Ningĩ mbeca ciethagwo. Kata nĩo ime mbeca ciethagwo mumenye kĩrĩa gĩkũnyitwo. Mũngĩikaria na andũ ao thĩ. Mumenye akorwo logbook nĩ nyite rĩ nĩ option ĩrĩkũ. Family itu utingiaga taito engenyi taito ndĩgũtũra kuu no kũnyitwo mbeca irĩ hĩkĩ. Yes. No, this is very serious. Hapana, utingĩthi ũguo. Ĩyo nĩ biashara njũru mũno ĩrahũrwo nĩ mathibitarĩ. Thibitarĩ ndwetĩkĩra NHIF. Ucoke on the other hand detain mũndũ. Yaani Januari yathire kũ, February yathire kũ, March ĩgũthire kũ. Hapana. Mundu ucio na family nena ciana ithatu. Ciana ici nĩ gũteithio irateithio nĩ andũ a wendi mwega. Nyũmba ndikane ajiria ngandĩhĩtwo ngamĩrĩtwo kana mateithĩrĩirio. Ai, hapana. Andũ a Ngai ngwenda mũthiĩ na mbere na gũtũma kamũiria rũciũ tũrokete ku nĩgetha tũmenye the way forward. Twambe twethage icio mana tũkorwo nacio. Teresa, by the way, on their page, they are saying, Jeria wewe matiroya NHIF. Na mandĩkĩte page yao atĩ nĩ maroya. Thibitarĩ ĩkorwo yandĩkĩte ndĩroya. Ciothe ona ha reception ĩkorwo naciĩkĩrĩtwo ũguo. 0725 074450 0725 074450 nĩ njũĩ mwana ũrĩa ũngĩ nĩ aramũkĩra na Ngai witũ arathime arĩa othe marathiĩ na mbere na gũtũma. Ngai witũ arathime arĩa othe marathiĩ na mbere na gũtũma. Namba ĩyo nĩ ya mũtungatĩri ũcio etagwo Pius Gashanja, Pius Dino Gashanja. Ngai witũ arathime arĩa othe marathiĩ na mbere na gũtũma. Ndĩmũrie nĩ ekuma thibitarĩ Ngai nĩ agũteithia. No nginya. Koguo muthi na mbere na kuhũthĩra namba ĩyo 0725 074450 0725 074450. Ĩyo nĩyo namba yake. No mũmũhũrĩre by the way. You can call that number ariai nake na nĩ njũĩ nĩ mũkũigua ndeto icio ciothe na harĩ video gwĩkĩrwo na ndona ndatũmĩrwo nginya mbica ĩtagwo Poplar Hospital ya harĩa Ngara nĩwe ĩno ndatũmĩrwo nĩ producer haha. Sio nĩo marahũra biacara. Yes. This is business. Haha ti ũhoro na ndwari. Ĩno nĩ biacara.
koguo ngai witũ nĩ mwĩhokeku koguo thengio kũrĩ inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtũma. May God bless you so much. Namba ĩ hau 100 rĩaku, 2 maku, 1000 yaku, 2000, 5,000, 10 kĩrĩa ngai egũkũhotithia tũma namba-inĩ ĩyo na ngai nĩ egũkũrathima nĩgetha bai mũthenya wa rũciũ tũkorwo tũkĩmenya harĩa tũgakorwo tũkinyĩtie na nĩnjũ nĩ tũkaroka kuo na mũtumia wake na nĩgetha tũrore ũrĩa ngai agatũhotithia gwĩka. Koguo thengio mũno Phyllis we watũma thimũ-inĩ yakwa 5,000, Miss Joyce watũma 5,000. May God bless you so much. Asante sana na thengio mũno Reverend watũma 5,000 na arĩa angĩ othe marathiĩ na mbere na gũtũma thimũ-inĩ ĩrĩa yake. May God bless you so much. Tũgĩkinya mũthenya wa rũciũ nĩngakorwo ndĩmũ-update-ĩte harĩa tũgakorwo tũkinyĩte. Mũgĩe na mahinda mega, ngai amũrathime mũno makĩria. Asanteni sana. Bye bye.